Gorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. mũciĩ wa ũtugi na ũtana. No one a time if you not going in a ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only see that veil. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true, I don't mind just say so. Sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na cia kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Shua. Kwendeka. Gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua. Later. Yeah. Itawa ni ndari maendi yavo igatha nitige kora sabe mwe muratana ngano. Itondo nĩ mote ũrĩa mũrume yũke wona mũgũnda nĩ kũmunywo munyagwo. Niĩ nĩ ndarega gũcucĩrwo wendo nũngĩ. Ndirĩ mũikambo ũrĩa waigiria na mboco canie nĩ arĩca. Niĩ nĩ ndarega gũcucĩrwo wendo nũngĩ. Ndirĩ mũikambo ũrĩa waigiria na mboco canie nĩ arĩca. Maendi yavo igathani na ndikere pomura tanie ndire o mucie. Ukena wego tuke matatu ya gokuaga mukuru ena thika. Inano ndirago ne ciaria kwa ninga ngotha. Yate tagithi cetheka kwa nio cigaruragirwo. Inano ndirago ne ciaria kwa ninga ngotha. Yate tagithi cetheka kwa nio cigaruragirwo. Polisi bengi mena nyamba igiko egia tere yaga madarigo. Taura misa uria ode te konera ruga kima moine giakwa. Ikiura giakora nyoka iri mainere ayo. Ikote guaga atena komerio munya dikemeragio. Ikiura giakora nyoka iri mainere ayo. Kotaiguaga atena komerio munya dikemeragio. Nakolimo isi nyare matuko ucio re ruku mwira ivena kigae. Tondo kaende ne kameruku ene wanyonia ende ya itherũ rĩu nĩ thiru.
mekahora ithendere gagaruoro inoke ariria kimenyaga ni nongo mutura ndugira inoi mekahora ithendere gagaruoro inoke ariria kimenyaga ni nongo mutura ndugira nokinya atemo ekero para amenye kage nenye daria yeah ne are bata totigana wo igathani tando are ujerekeire neima togethenja no sena kuasia kuara are taisera inde dikomeza ireke ngore ukatha kuria maisa iyo kogotha ikikogotha ni na ngikumunyire nja ireke ngore ukatha kuria maisa iyo kogotha ikikogotha ni na ngikumunyire nja Ninari maendi yawo igaza nitige kora sabe mwe muratana gano tondo ne mote ore amorume yoke ona mugunda ne komunyo munyago ingine ndalega gususero endo nonge idire moikambo da waigiria na boso sanyene alisa ingine ndalega gususero endo nonge moikambo na waigira na boso sanyene alisa leta ay kata tesa oile waka Etagwo John D rori tagwo gathoni eni ndire muikamba uria wagirio na mboso sangene alisa karibu sana thini wa tafarira ya showa ya muthenya mwega wa aramithi umuthi akoragwo ari aramithi ya murigitani ari undu wa gitumi kiu mundu gwitwo Dr. Kinuthia Jenga ni gukorwo akiingira guku studio ihinda riothe kuma mathaa ma 11 cia hwaini mbere no tariki 23 wa mugwanja mwaka wa 2026 ni twakunyita ugeni niguo tucwacwe twi hamwe undu kuigua tugikunyita ugeni uguo ugutwariria Hanjugu na Wairimu official utwariria ha mundu gwitwo Karwembo ha Inoro FM thini wa mutambo wa Facebook na ninge hari ha kindu gigwitwo YouTube hari gutukora twi live. In the meantime, karibu ni jitagwo Njuguna na Wairimu jitagwo Karwembo mukurino ndo wa mutimio mo akoroterwo ciana ni kwihangira hello how are you wathufeni muthuri ni ndire kauru oneho gwitu ni kwega atiriri kwanyu gwitu ni kuhoro oneho hithi utie na thina we are blessed oh yes na tutie no ndo mugeni tuonete no ningi ni turaririkanio atiriri we have normally overlooked being there. True. Ona hii tuka overlook at atiriri we are there. It is true. We have not gone anywhere. Tukaga oguo niru akumenyera gukoma na kuroka gukira muthenya uyu ungiri tugatua no kawaida mundu ona atari kawaida kana tari guo kwagiriire. It is not the norm. It is not the norm. Acha handu thondekagirwo nduthi Njuguna ri o haha haria ndagureti kona gwiciria ni mundu ukumenya au handu njui ta muthenya haria ndagureti kona ha marangire mundu njui ngariga mwanake uri uratucinagira hau ri ha marangire ndirathiite bataire ho ndamumenya uria na kindu urio cinana ngasi etagwo kuria nie ri na ngatuika ndakuheire ndeto ici nie ngithie hau kiumia githiru ngira marangi atiriri
nduthi ino yakwa ri ndirenda haha uguo ri hari handu ya kururitwo andu ndimetiranagia gakururwo rungira marangi atiriri nduthi ino haha ri ndirenda tumirute mwena uyu wothe twikire gi plastic kingi akinjira ihona ndina gi plastic kiri hono ni kwenda fiber na ni gigugicino na haria gikunyita ri hari handu gikubatara gigicinwo na ki na gasi ngimwira kire mucini agiuke ona tutirigaine tukigeithanie ngana mucini uria woka ri arehwo na nduthi ngimuria atiriri riu uyu wake muruta kuraihu kai uria tucinagira haha bwana kuria kiri gukatara kienda gugitugeithia kinjira kuria twamuthikire Juma ni arega kugwa niki ekire yokire haha ta mathaa meri tukimwita ndariho eri ku wira-ini athire ni ahurukire uhoro ucio no wamakirie muno ngiona gukoma ri uguo rauga ri gukoma na gukira ri ti kawaida especially thini wa riri thini wa matuko maria turatura ndui tene na ni kwari thimo ciguithanagia biu chances cia kuona uru ri no ciumire kuma kwe nyamu kana hihi ndiui ni taki because no era gwatiriri one ugere faragatagati wera kwira atiriri chances cia mana na ngari ni very minimum you are very safe no kerwo kiumagara ri mbere wa wiritwo hari ukugera ri ukerwo mwana wanie ta umagara umagari-ini wa njũa igĩrĩ na wakiumagara ukinyire baraki faragatagati na watu gutaririo weke gokerwo atiriri ndukae gutukirwo muno barabara ino ihiti aigua the only thing ungegomana nayo kuu varewe gwikia uru nonya no nyamu na ningi ungitukirwo ri ya mundu mwethiagirwo ki thiagirwo gutuka uguo kungikia gutuka mugithi muria igana mugithi muria weta njira tha ici ri uria kuhana no ria turathie ri ati ati kabara gaka ati ni hiti kari ati kari hiti ukuhurwo we so the fact is muda gethunurire ari angi it is true tona one kuri andu mageire kamutugo kariri ugeciria we watongari andu ari angi athinire ati ni irimu ni gukiga maria ki there is no hatire connection ya gutonga gutire connection ya gutonga na kuhiga these are two different things mundu mugi ni mugi ona atonga ona thina na thina mundu ucio no mugi ng'ombe ona yatonge tongere ku ginini no ginini njuguna nduri wa interact na mundu ukona mundu ni mutongu biu no ni stupid very stupid uri ara reason ire no uri ara tiriti ndiwe kandi uri wagomana na mundu wagwiriria kihikio ni muthungu wone uri atiritaga nginya wita kuwa gitiria muthungu uyu wake kindu no wiciria atiriri these waiters don't know English matiwe githungu na mweri marekire no hindi makoriu marikia BCom no mationete wira we waregeire 7 athungu mokite kwenja mai na hau hanyu ri ugikuo ni umwe wakwiriirwo then you start treating classmates akure na mwathomaga ona ori na vyo maturite magucindite nginya kirathire na nimekire degree ri na magika nginya PhD no matikifanikiirwo gugitonga tawe tondu nginya ngari cia muthungu uyu ugaga ni cia kure we ukaenda kuona nginya ria magucindaga as if you are very bright than them kaire tukangiri kaire tukagitwa thomana gas small girl with big god Kaya na watu manyere gukuheriri ndira gukuhe karugano karagucorera biza uria kaire tukau kari gakigu ujoge gukuhe karugano rugaga riu kahutainie na atiriri wona wagia tuviari ndukahenio ni ngoro yaku ati we ni kuhiga we mugi gukira ari angi iona gacheo njuguna gacheo we woka guku wi muiretu munini kana we mwanake munini ugoka ugakora ni waiguo ni muthuri umwe kambuni-ini aku elevate with no papers just because of favor aku elevate na vyu nduri mugi ikaro hau uri ugitiki gugitua ri angi ati tondu no wake abata kumakira ri ati riu ri ni ri well ngiumite kagonye kuri andu athomu muno kungira kagonye kau ati riu ndacoka na kutoni nduta wira kwa inono na ni njiguagwo ni andu ngiri na milioni ri
riu ndire mundu ungiingira karia itura riu tiga we ndire mundu ungiri kunginya the most chifu intelligent. I'm the most intelligent person. Wona guoko horo wa engineering kalwimbo ni uri mbere. These people only give you opportunity ya go consult to show kindu gitagwo respect. Ni maratia meciria maku. Tie guthie ati gukarana na ma engineer magana mana magia kabara hau. Ati we tondu utawira kwa inoro. Riu we ni we kusema njugu na gitogothi. Urauga atiriri ati roreria cioria mahiga mau mabangitwo nigetha umenye uhoro wigie ihinda riria bare we ngicavu andu. Hera muthuri. You are just a comedian, you are just a journalist. Ni thash favor ya Ngai. Igagikukorokieti. So no ukiuge we muge gukira journalist ari angi. Mukirutana wira no ndukire muge gukira ma engineer mabara. Tukiuga gukira nduthomeire kinya civil engineering because urigitani nduthomeire weri waheo mweke hwaini umwe toguru twinawe nitutanyite ndagitari one atwira kaundu ri one tugatua ate ko tuguticana ko matura-ini andu acio meci turi harigitani na gwitu tondu ndire wale gwitu kuri level 6 ati riu ndagitari ciothe cio thaya ku level 6 ati tingiaria no kuelevetwo kwambatira njugu na ri it does not add any intelligence in your brain. It only gives you favor. Ili mtoto ni ura nominatirwo we nominated utikula na ni thora igirwo ni governor uraigwireirwo thani uri oginini no rudu kureka ndu gukumarie mtaani tondu ati riu wewe mujumbe na bodyguard thatu hinju tawe ora tunyuo kiri andu irage andu atiriri ni turathie benchmarking kuria maridi gara benchmarking ki wanominatwo muthi wambiriria kuinuka kwanyu na bodyguard andu aya matuika tho ciaku oira no muthi riu ora maisha maku to mega tuikarite wega ndungi ati ni uratuikire cerebu indu wafondete no gakari ni andu magura tukari makwata matongire atena ukomeria weka ka video kamwe ka TikTok gari is never sign of well weka ka video kamwe weka ka video kamwe to gathie TikTok viral sadi ukiinuka ri ni woire Jeff uria mutungu uria bodyguard ya waina kawajeni tikaira waina kawajeni ingirite stage ri ndida unyinukie gwitu ri kwina thoko kanitha-ini you know it is not ndatu gukira ri nawe ukire nani hau thutha wakwa na uhingurire ngari no hindi mwe turi he andu uhoro wa atiriri a vehicle, a personal car is not a sign of wealth. It is just a means of transport. You probably are poorer ukira andu amena mataina tu no kuri mundu muikaraga nacio matatu-ini ndongu muno na mukahaka no guo na kwanja muriganitie ukaigua maundu maria araria na thimu ri ndu arario ka hello acha ni kuona difu difu ekuo etuite oi onongiona wega no gatu 75 sawa uroria we ungiagari no guka sawa agatinia hello efuarara mutwe mweru ni ekuona wekuo haria ginao acha we 330 kucia iyo tondu tuete mbere ri ni ukuona 330 320 ndungiona ni gutanga ona riu iri ro thaa ici akiri 370 mundu itu sawa aria hau na uria na kamai umunengere thimu umunengere kama atiriri marutire muto cio wa blue muico ucio wa blue we boss wa blue uthire no gurirwo uthire yuri ungi wa hoiti ukaragwo hau thutha ithi ndwambukirwo ucio haya giki atiriri haya kimune mutu ino ibere ndikwenda turute ono ndo ino ibere ithi nayo nduratwite tuigire muhindi katangieterere era uma Dubai na ni container igire na no matata atiriri matatu-ini ugire hello Jesse ciekuo Jesse Mori ndienda kajasi incaf acha kono nyone kaheifa
kahaiba kena ihu Kore kain kaf. Oh no komwitaga oguo. Niko ndirenda na ndirenda ati kanini kangikua mubiro wothe. Kana ni gukua kangirira ke hau. Abotiga na ngirira ndo. You get? And they are in matatus. They are a lot richer. Then there are these guys. If you tukoragwo guku Njuguna, somebody who is known. Weka video mo ya TikTok ya thi viral, wathie Facebook wa post kaundu goka wega, na ithui turi guku kwa Inoro. Na nginya heshimi wangi. Ruti heshimi wothe atongu by the way. It is not all heshimi was. Kuna heshimi wa huku nje wanaitana. Kwa jana wana ta MCA. Ale de ma MCA maugitire makugoma. Ngiri bote baitira mokondu. Thire andu ngeheta gwatiri. Thire riri. Thire MCA tuhendaga nake ikombe. Thire handu etao Anza na hau Tigoni tugikora MCA tugiaria ari akiuga atiriri tugokererwo umwe atu kuri hari amuri insufficient ita maita mana manyitanite ira atiriri riu ri ekoguo bereke tukuhore tondu twina kanderia tugukite na reke tumene kabiru gaka rio tutigage gutindike niguo wega niguo murona kwagiriire ukikona MCA oya stoko ukikona MCA oya stoko oria godo ni bia cigana botiga nene yo igake isika ukajija atigana kane tigana ko haya uyu tagaruro uyu na guku uretwa atia konyagi ni kega andu ngai karakinyia ke tigana ko rehe county Ndiko ni muzika tiyo asa tiyo eto nuthu twiri uju ni guitana aretana ni gukaira arakaira but some people think ati no ugiikariria andu aria angi nduganae kwiguguma kuhoya MCA MCA ati arege gukuhe urakare ni kwaga matigo kuma MCA Imagine kilo muno MCA tutungana nao na hau Tigoni athuria ni andu MCA mathuritwo ni andu ringi MCA ucio arugama ri nona athi uguo acenduka uguo agicoka ri hangiuka mundu ungi aute kumutigite metha-ini yanyu ri ego mani no wina boy ati wa guthukio kwihirwo riu ni wa guthukio wa guthukio kangigweteka matiago murungura kuhagura ngavana matigona kura ya kuhagura ngavana matio tako ndwela acimi bacio ni mamenyereire ngavana uru ni mamuragira thimu mari kirabu hello ari gatiru twa guikiria hau we teka atika tuhitukie kamotion Tio ego agawe diwa modoti wo wakai nano kore ake makoya gero maoru matike nagawe geteireka nano kore ake makoya gero maoru matike nagawe geteireka reu makereko moke meonere na mekire wira wa wate haria ikagio tiwego waga reu makereko moke meonere na mekire wira wa mate haria ikagio tiwego waga
ona maugaga ndirĩ hakiri ona nĩ moigaga no ta kĩndũ gĩa gũteo ndingĩhota gũikarania nao ona nĩ moigaga no ta kĩndũ gĩa gũteo ndingĩhota gũikara na andũ rĩu makĩrĩ kũ moke meonere na mekĩre wĩira wao atĩ harĩa aikagio tiwe gwaga rĩu makĩrĩ kũ moke meonere na mekĩre wĩira wa matĩ harĩa aikagio tiwe gwaga gĩtawa scrap na kidoni ruta wĩra biũ thĩna igũrũ inyitane niĩ na thĩna tũtingiumanwo makariganĩrwo kwĩragwo thĩna ndũkĩrĩmĩrio na ningĩ ũtarĩ nĩ mũigĩre makariganĩrwo kwĩragwo thĩna ndũkĩrĩmĩrio na ningĩ ũtarĩ nĩ mũigĩre rĩu makĩrĩ kũ moke meonere na mekĩre wĩira wao atĩ harĩa aikagio tiwe gwaga rĩu makĩrĩ kũ moke meonere na mekĩre wĩira wa matĩ harĩa aikagio tiwe gwaga ũngĩthikĩrĩria mĩario ya andũ no ĩkũgũrũkie ona no ĩkũhehatithĩria kaba kwĩĩtĩkia norĩa ũreka na wĩhoke Ngai andũ a thĩ maihũirwo nĩ ũiru kaba kwĩĩtĩkia norĩa ũreka na wĩhoke Ngai andũ a thĩ maihũirwo nĩ ũiru rĩu makĩrĩ kũ moke meonere na mekĩre wĩira wao atĩ harĩa aikagio tiwe gwaga rĩu makĩrĩ kũ moke meonere na mekĩre wĩira wa matĩ harĩa aikagio tiwe gwaga bwana rĩu makĩrĩ kũ wako wapi bwana mamenye harĩa aikagio tiho ĩkaga atĩa tiho gwaga harĩa aikagio tiho gwaga marakinyia mũndũ gĩtwo Joyce wa mama arakinya hakuhĩ thaa 11 ya hwainĩ. It is a nice song. It is a very good song. Muno. No, Joyce wa mama really and you see the way she's humble. You know, she doesn't miss. Have you ever interacted with her? Just a humble small girl who works hard. Ili tuoro kanini karuta na wĩra wako kĩo nona nginya gatirĩ mwĩrĩ oneho kari mugambo mwega ani wairitu ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩhikia matuinagĩre nginya tũrĩ nyũmba rĩu makĩrĩ kũ tauga kagira compose ile mani tukomete turorete igũrũ kagira na notebook haya rĩu makĩrĩ kũ ate uga leu mo hau no ne gwĩtũkĩrĩria ya mũthondekera ati mukire mo no tukomete turorete igũrũ tugacoka tukarugamia utumaru he ũndũ marugamagia utumaru ugo tumaru uga mo rĩu mo kiriko moke mwionere na mwikire mwi hau no gathi igũrũ na rĩu nawe ukahũrĩra thimũ karwĩmbo halo turakararania atĩrĩrĩ haha nĩ ũira kana nĩ wira nĩ wĩira kana ũira wĩira kana ũira nĩgetha na njuge ndĩna input harĩ family input kanyinyi thĩinĩ wa wĩini wa mũirĩtu ũrĩkũ oh yes thĩinĩ wa wĩini wa mũirĩtu ũyũ she's doing a wonderful job no she is nĩ amũrathimĩre rĩrĩ nĩ amũteithie kĩheo kĩu gĩake that is right oh yes arakinya 11 ya hwainĩ nĩ ciehanda nderwo ngũgeithia nĩ nyina wa Njũgũna arĩa ngũgeithia nĩ nyina wa Njũgũna nyina wa Njũgũna ũrĩkũ nĩ mami wiki ai ndageithĩka mũno na ndiĩrĩgĩte rũgongo rũu nĩ ũronire tatuĩte nyeni cia kamũkimo twambate cia kamũkimo mũkũrũ ndarĩ gũtua tondũ no gũtua tondũ no hau by the way ndarĩ atĩ thoko abana no gũtua ndĩmũrokere rũciũ karoko kega abana ndũbange ta Saturday kwĩna iruga tiru nĩ tuthondekaga iruga ona gũtariuma gĩcagi gĩtirĩ kwĩna indo ciothe gĩcikĩrĩ kwa kĩrĩo maguta tũigwe matemo twambe twamũkĩre matemo nĩ mathaa 11 tũthiĩ na mbere na gũcoacoa nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimu njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ good evening
Nyũmba-inĩ. Mukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyitio geni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi nawe Inooro FM, matemo ma mohoro. Makumi ma aciari a mathukuru ma muthingi, junior secondary na senior school maria maramatagwo ni kanitha wa Gathoreki miena ya Maragwa, Ikombe na Kangari kaunti-ini ya Murang'a ni matetetie ikinya ria kweherio kwa murugamiriri wa mathukuru macio Father Martin matekumenyithio. Na twara mwandĩkitwo Joseph Wachira aratariria arugamĩrĩria thukuru ucio kana arugamĩrĩria mathukuru macio kugerera marũa kuma kuri wabici ya muthikabu munene wa Catholic Diocese ya Murang'a maugĩte nĩ ihinda rĩrakinyire rĩa Father Martin gũthiĩ rũtha thutha wa gũkorwo arũgamĩrĩire mathukuru macio kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 10. Aciari aya na makiria ya senior secondary arĩa magomanĩte thukuru-inĩ wa senior secondary wa Emmanuel Maragwa marauga Father Martin niwe watũmire mage ona gũtwara ciana ciao mathukuru-inĩ meigweta ma kĩbũrũri kũrĩa metĩtwo. Amwe umanĩtie na ciana icio irĩ o nini thukuru-inĩ wa mũthingi ũrĩa wĩ Kangari Kĩgumo marĩkia kĩingĩra nao thĩinĩ wa junior secondary ĩrĩa Ikombe o kũu Kĩgumo na kumana na ciana ciao gũkorwo irũngĩtwo mĩtugo wega na ikahĩtũka wega nĩkĩo na senior secondary metĩkĩrire ciana ici cingĩre thĩinĩ wa thukuru mwerũ wa senior secondary wa Emmanuel mwena wa Maragwa. Thukuru ĩno tũkĩrehe ciana ici tũrehete nĩ ũndũ wa Father Martin niwe wanjĩrĩ niwe mũthingi wa thukuru ĩno na kũringana na maũndũ ũrĩa gũikarĩte ciana citũ tũtingĩhota gũtrust mũndũ ũngĩ tiga Father Martin. Ĩkĩo tũrenda Father Martin oke atwĩre kana mũndũ ũcio ararehe nĩ ekũhota kũrũgamĩra thukuru torĩa arũgamĩrĩire na akakinya thukuru haha ũkinyĩte. Haha rĩu makĩũria gĩtũmi gĩa kwehererio Father Martin matekũmenyithio makiuga matikoretwo makĩmũnyita na thimũ na oho matiamenyithirio itua rĩa gũcenjio kwa ituĩka rĩa ũtongoria wa thukuru ucio. Akaitwa Lenana, lakini vile Father Martin alituambia anafungua hii shule na akatuahidi ya kwamba atakuwa hapa na tumtrust na watoto wetu na tafanya vizuri hata kuliko mangu na wengine. Ndio sababu tulikataa hizo hofa tukaleta watoto wetu wapi. Kugerera marũa marĩa mandĩkĩtwo nĩ mwandĩki wa mũthikabu munene wa Diocese ya Murang'a niwe Maria Wainaina niwe Father William Ndung'u nĩatĩ ihinda rĩa Father Martin rĩa gũthiĩ ihũmũka thutha wa makĩria ma mĩaka 10 ũtungata-inĩ wa ũbatĩrĩ na kũrũgamĩrĩra mathukuru macio rĩrĩa Father moyaga nĩguo kũhurũka kana ona kuongerera mathomo makĩria rĩrakinyaga kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka tũthiĩte no Father Martin arehoya mbere ya ihinda rĩu rĩkinye oe rũtha rwa tene. Irũa rĩu rĩgathiĩ na mbere na kuga kanitha ũyũ nĩ ũgũtigĩrĩra hatirĩ ũndũ ũkũbaca hĩndĩ ya ituĩka rĩu rĩa ũtongoria. Ciugo iria ciĩkĩrĩtwo hinya nĩ mũteithĩrĩria wa mũthikabu kana Vicar General niwe Charles Kibe ũrĩa wĩkinyĩtie gũkũ kwarĩria aciari. We would have wanted to make a change, such a major change in between the term, but then it happened. I may not be able to put everything to you. That is because it was between the two, the bishop and Father Martin, and it became like now a change would have to happen last week. We just need answers. Now to talk about bill answers. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Ngwatanĩro ya atongoria makanitha mwena wa Mombasa nĩ yũrĩtie atongoria guothe bũrũri-inĩ mahunjie thayũ na ũrũmwe wa bũrũri na makĩaria hĩndĩ ya mathomo megiĩ kũnyitithania ũrũmwe wa mũingĩ. Ahunjia acio maugĩte atongoria mabatiĩ gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũnyitithania mũingĩ wa bũrũri ũyũ. Mwandĩkitwo Francis Madi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Atongoria ya makanitha arĩa magomanĩte mwena wa Sabasaba kaunti-inĩ ya Mombasa maroiga he bata mũingĩ kũnyitana hamwe na gũkũmithia njĩtũkano cia ũndũrĩrĩ iria ikoretwo ikĩyumĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Bishop Dr. Paul Mwaura. Kenya nĩ ĩmwe na no nginya tũtuĩke andũ amwe, ngayũkano ithire na andũ matige kũgayũkanio nĩ wana siasa kana parties. O mũndũ nĩ aikie kĩama gĩake mũhuko na twatũngana tũtungatanĩre wega. Marathiĩ na mbere na gũkũmithia kũhũthĩrwo ũru kwa nyanake hĩndĩ ya mĩcemanio ya gĩũteti, makiuga ũndũ ũyũ no ũcũngĩrĩrie ngahĩha mũno makĩria hĩndĩ ĩno bũrũri werekeire ithurano nene. Nyanake itigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru na ateti matige kũhũthĩra nyanake ũru tondũ bũrũri tũtirĩ na ũngĩ no ũyũ, na bũrũri ũyũ wahĩtana ũkũhĩtanĩra mũndũ oro wothe ona acio
mbura ciana icio nigetha igathukie micemanio aria aki. Majina yangu ni Bishop Menza wa Kenya National Congress. Makanisa sasa na madhehebu tuombee taifa letu la Kenya, kwa sababu ya kule tunakoenda siku zuri. Kwa hivyo sisi kama makanisa tuweze kuomba kwa ajili ya taifa la Kenya. Oho maroria mbeu njithi onao matigetikire kuhuthirwo uru ni ateti. Tafadhali wale wote ambao wanafikiria kwamba wanaweza kuingia kanisani na kuweza kupiga waumini na washirika katika makanisa, hiyo tunakataa. Wafanye vita nje, lakini wasiingie kwa makanisa. Majina yangu ni Pastor Jedida Caroline Kubo. Amani ni muhimu sana. Kama mama ninaongea na vijana wetu. Vijana wetu ni watoto ambao tumewazaa kama kina mama, na tunasikia uchungu tunapoona wanatumiwa vibaya na wanasiasa, wengine wanaumizwa hata kupoteza maisha. Maroiga atongoria mabatie gukorwo muharine wa mbere kuhunjia thayu na urumwe goko bururi-ini. My name is Anne Biaki. Kenya is our country and it's a beautiful country, so we should just learn to live in peace together with one another, so that this will bring promotion to our country, economic growth, stability, and even a positive mindset to inner growth. Adoine ha Inoro FM kuma guko gicoine kaunti ya Mombasa ni njitagwo Francis Madi. Matama mangĩ kũmamũkĩra wona cia hadathi na acara cia hwaine. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Health Thursday. Tugishua shua. Shua shua. Round 2. Ciana mũgwanja harĩ 10 nĩcikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego. Riu thina wa kwenjeka magego wina kihonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina eugenol iria huranaga na gicunje kia 99.9 harĩ igana kia mathina ma magego ta kwenjeka na mangĩ maingĩ. Ino ti dawa ya kawaida, aca amwe thondeketwo na clove. Haria he clove hatikoragwo na thina wa magego. Huthira dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hĩndĩ ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there's clove, there's no cavity. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro wathiomo Wadaro oi ndakwira atiriri. Yes ekuruga akendaga na atekwenda tenirekira thaburia giko akeruga ndikunywa curu ni flitikage giko thaburia itikage giko ndikunywa curu ucuru nywa ndaririkana ndike na nindahitirio ni kurua muno tondu ndike ni ndacunaga thaburia ucuru ngujite kiara gike kia muoroto ukacuna wega riu nyonaga ucuru warugwo handui Gethie gucuna ngaririkana ndi muru. Ukona maitirira thaburia mai. Muiko wa mukimo. Ni ndane yagwo njune. Nigetha uthere. Nigetha muiko uthere. Umuthi nyonaga wahuthambagia na kiara no gukamurwo watigia. No ririkana Wadaro. Riu ri atumia aya mena cia ona mikoro twana kirwira muno mikoro ya ngima. Ni tungeriwo turuge ngima ni ndathia ngamba kuiya maguta. Ka thaburia. Nigetha mukoro uri matangubia niguo ri unura uri matangubia ndi unure na ndari ya mukoro thiko ithatu ni tondu ngima twameonaga wiki rita rimwe ile twaturagio ni gikangu na marenge magutherukio marenge magutherukio gikangu gwitu ri twagitaga githeri githeru ni gitari giko kia mboco na hindi twarugagirwo kigetagwo mukurugucu ni mbembe icio ruga githeri githeru gikaguthwo kahurura gigetwo mukurugucu riu ri Wadaro uri ngwenda kuga atiriri murerere ura ciana irarerwo thiko ici ri aciari ni athayu ni athayu ni meherio thayo wira ucio Ngai amehokeire wa kurera ri makautiganiria ndonire kairitu kaguraga iria mwana wake aheo tika mwana ndekuonga nyondo itikagwe ni kugwa ndaririkana nie ndongire nginya ni baba wahurire nginya umage cukuru goka wongete baba ahurire akorete ngionga nyondo emwe na kimari witu niwe mwana aronge eno engi yokai
no ciana iria ciungumania mukuru ciana iria ciongaga muno ri na iria hakiri njire atumia kuongithia mwana gutumaga hakiri ciake develop tigai guthaka na ciana kiiria-ini ria nyina ni kirakuria hakiri tigai uthuthuria kuringana na Professor Paul Kuria PhD QD AD BSc GHC DVD ati iria ria mwana ria nyina ni kuragia hakiri cia mwana ciana ile ko cionge na iheo irio nyumu irio njega akinya hinde ya kuria ni atie kuheo tukugurirwo inui ni ndingigura kindu supermarket ngari no kamutu wa ngima ndugathukiria andu acio thoko no kamutu wa ngima ndugathukiria andu acio thoko na ni ukuritwo wa githenya aregete kuhe mbembe tondu wa githenya anjetagira mbembe nuthu ikonia kambathi ugatheithia ngathigo kagatheithia mutu ugathecwo hau murire mwega ri uheaga mundu hinya wa mahindi niguo na uria nyonaga ri turi hinya wa mahindi no na ndina ikurumai no taria wega ni hakuria ni ndia wega biu biu wega ni tondu riri ndona nditikitie miaka miingi ya kuria korana ruci iria ndete niyo miingi bye ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba teri eri haria iri eri o hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu acha nyumba iyo ti njero iyo ni rufu ya Covermax. Covermax nĩ makĩria ma mabati na rangi wayo ũtũraga ihinda iraya wagita nĩ wagita. Ta njĩra atĩrĩrĩ nyũmba ĩyo njerũ nĩ yaũ nĩ yathakara mũno nĩ yakwa ĩyo atia we ndacagũrire Covermax na ndianjonorire wĩna family nĩ wega gũkorwo na rufu ũramenya nĩ gũtũra ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu. Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Thirikari ya kaunti ya Nyeri rungu rwa utongoria wa His Excellency Governor Mutahi Kahiga unyitanĩri-inĩ na anyititemi wa Mbogo Agricultural Training Center nĩ maragwetera monanio ma thikũ igĩrĩ ma ũrĩmi. Monanio maya magatabanio tarĩki 24 na tarĩki 25 mweri wa Julai thukuru-inĩ wa Mbogo Agricultural Training Center barabara-inĩ nene ya Nyeri gũthiĩ Karatina. Nĩ ũgekinyio thome maingĩ megiĩ ũrĩmi mũgacĩru makĩria ma kambuni 120 cia kwendia indo cia ũrĩmi ta mbegũ cia kũhanda na indo ingĩ nyingĩ nĩ magakorwo thĩinĩ wa monanio maya. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0758 357 397 ndũkanatĩre. Aikaria gatamayo gũthiĩ mũtamayo nginya gĩtamayo gatundu o nginya mĩtũndũ-inĩ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio iyo na ũndũire witũ Gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro mũciĩ wa Tuginotana. Shoa Tago Fantas Kirago kuma Doha Qatar. Togo muciĩ Richmond Virginia USA. Tago Wailimo ũrĩa wikaraga kũrĩa Boston. ona ng'ongo na ng'ongo. Tago Jokiarie Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts. Wanatua Wagoi kuma Wichita Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya showa showa. Yumagarĩte njuguna na karibu maingĩ. Kadathima ona ĩkatumamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũa. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũa. Maria newe nyina wa Yesu na nyina witũ wa Kristiano. Ĩtũkĩgirĩtie harĩ wetu
wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria ũkinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL.
to me, and I was like, NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe. No one a time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Gogoito, itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigideria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. Let the true, I don't mind just say so. Sure. Nimushiwa jorwa shito. Nitamu sana nitamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johana wa Irimũ na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Irimũ na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Stand by. Aikariaga koe. Ginyage koe. Gatito. O ginyage tito. O tene mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro. Shesheni hakuhe nawe. Kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. O kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me, and I was like, NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe. Wabateire maini. Oikuruke mekuruini. Ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro. Shesheni hakuhe nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba. Mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Halo, nimekuja na tangazo. Muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa. Halo hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Aikaria gatamayo, uguthie mutamayo, ginya gitamayo, gatondo, o ginya metondo-ini. Othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-ini ya Inoro FM. Inoro. Shesheni hakuhe nawe. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori.
Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenyamagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tugi na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tugi na Ũtana. Inoro mũciĩ wa Tugi na Ũtana. Showa Round 2. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugenao mwetu, Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama gala wanna show you off kwa showa. Halo halo, hapa is Savara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Stand by. Aikariaga koe ginya gĩkoe gatito o ginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. No one a time if you not gone in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that, Phil. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Etana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. And we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell them I see them remember that's 100 beating with a gun. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, I don't mind just say so. Sure. Ni musi wa jorwa sito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Showa on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria showa na Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Tugi showa. Love you. Aroro itagwo kũngũe maitũ arwa mũndũ wandĩkĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo John Gitau no ningĩ arora inwo nĩ kanitha wĩtagwo Our Lady of Assumption Kamba. Rĩu nĩ ruo rũkoretwo rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ githĩ tigwa na etĩkia kanitha ũcio nĩ manjĩra ngũgeithie mũno. Nĩndageithĩka. Nĩ tũrarĩtie na etĩkia maigana ũna maranjĩra nĩ marakenio mũno nĩ rwĩmbo rũrũ. Oneho nĩ rũrarũgamĩrĩra gĩgatoreki na mũndũ gwĩtwo rĩrĩ mwarimũ Njagoni nĩ anjĩra ũguo. Mwarimũ nĩ akenaga mũno nĩ nyĩmbo anjĩra what a beautiful song that is. Oh yes. Rĩu rĩ rwakinya ndagĩka
3 irungie thutha wa thaa 11 one murigitani ni okire murigitani itũra rĩrĩ ũgwĩtwo Kĩnuthia wa Njenga one hu gũkũ nĩ arĩkĩtie kũingĩra reke ngwĩre gĩkeno na ndũhio angĩũka ona twambaga kũmũhoya maũndũ maitũ kĩũmbe ithuĩ kĩũmbe na ndaigua wega mũthuri harĩ mũrimũ wa none wa ũthiri nĩ kamũrimũ ka ũthiri kamũrimũ itangĩenda atĩ tũkadiscuss mũno tondũ ũrĩ kwambia kurumia njuĩrĩ matũ thĩinĩ rĩ nĩ toka ũndũ kega kwanja wĩna mĩaka ĩno twĩnayo nĩ wagĩrĩire gũthiĩ kumĩria na kũu wĩite atigani ũkũria ndagĩtarĩ mũndũ umagia njuĩrĩ matũ ningĩ mũndũ athiaga kĩnyothi ũkenjona kamacini kahana karamu gakwenja matũ thĩinĩ kaurĩ gakwenja matũ thĩinĩ rĩ ũmenyaga tienjaga njuĩrĩ gakarekia kenjaga gakĩgunjagia kanyamũ karĩa gakũraga magego mũndũ gatingĩenja njuĩrĩ cithiĩ na kũrĩa nĩ igũthũkia ia dramu tia dramu ũmenye njuĩrĩ njeke nĩ gũkinya kochiria nomenye tondũ wa ENT rĩ njuĩrĩ ĩngĩgera gũtũ no athimũre yo mĩtue inegene ũrĩ waingĩrwo nĩ thigiriri gũtũ nona ngai ndũrĩ waingĩrwo nĩ thigiriri gũtũ ngai tũmaĩ nĩ tuo twanyingĩra nĩwona thigiriri ĩkĩhutia ia dramu ũiguaga tarĩ njogu rĩu nayo njuĩrĩ ĩgĩkũingĩra gũtũ ĩcoke yambie kũinaina kũu nĩ rũhuho otaga ũkĩigua tarĩ kĩrĩa tarĩ ndethati ũrĩ tarĩ mĩtĩ sand dunes irebanga rĩu rĩ ndagĩtarĩ nĩ aingĩrĩte na nĩtũgũcokia ciũria cia 22989 sinu kweli kabisa kuma haha gũthiĩ na mbere rĩ tũtigĩrĩre atĩ maũndũ mothe marĩa mahutainie na ũgima wa mwĩrĩ nĩ twamarĩrĩria twamabacĩrĩra na athikĩrĩria rĩ nĩtũmĩraga kaingĩ na kaingĩ you have no business kũria ciũria angĩkorwo ndũgũcoka ũthiĩ thibitarĩ nĩguo ũtekũmakania ũgũthiĩ ũrĩkũ no ndũgagĩthiĩ thibitarĩ wa mĩkora atĩ ũguo ũngĩtuĩka ndũrĩ na ũhoti wa gũthiĩ thibitarĩ kĩũmbe rĩ ũthiĩ thibitarĩ ũcio wĩ itũra rĩanyu ongorwo nĩ harĩ na dispensary ongorwo nĩ harĩ na kiriniki cia matũra-inĩ kana thibitarĩ cia level 4 cia sub county no ningĩ kũria kĩũria na ndũcoke kũrũmĩrĩria gũthiĩ thibitarĩ rĩ ndũnateithĩka tiga kũgucia uga ũtekũgucia ndũnateithĩka onehu rĩu rĩ ndagĩka 34 thutha wa thaa 11 ndagĩtarĩ tũtia kũgeithia nĩ ndageithĩka mũno onehu mũrĩ okuo tũtiakena nĩ gũkuona na niĩ ndĩ okuo na ndirĩ na ũru tũgũgĩkena nĩ kũnjĩta rĩngĩ twarĩrie andũ aitũ na tũmahe na tondũ tũkwarĩria andũ aitũ na tũmahe ũhoro rĩ ithuĩ wa mbere nĩ twakena mũno tondũ warĩkia kũingĩra kũndũ kũrĩkũ na nĩ tũratũmĩtwo na ngeithi nyingĩ mũno tũkerwo atĩ mũrigitani rĩ ena kũ nĩ agũka ũgĩũkĩte rĩu nĩ njũkĩte rĩu ndĩ matũra nganja rĩu rĩ kwerwo atĩa kũrĩa waima kũrĩa ndema gũtirĩ na ũru nĩ ngũkinyĩte mwena wa Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Makũyũ na nderwo ndĩmũgeithie mũno nĩ andũ a mwena ũcio ndarũgama hau Keno ndetwo na nderwo ndĩmũgeithie mwĩna Karwĩmbo harĩa rũkote andũ manjĩtia ndiuma na cira thirĩ o hau gwĩteithia ndaingĩra ndetwo ndagucio ndaingĩra na hau nderwo andũ makenete mũno mũno mũnene atĩa nĩ manjĩra ndakĩmera nĩ gwĩka na nderwo ndĩmũgeithie nĩ mũhecimu akĩgo ahana atia bwana Kĩgo ndarĩ na ũru rĩu harĩa nyuma rĩ akĩngũrĩire kanyama ndakiuga na korwo tũkĩrĩ na inyuĩ nĩ ũgĩtwĩtire harĩa tuma nĩ tũngĩũkire handũ ta mwĩarĩria twĩte rũciũ tũkarũmarũme we mwecimu akĩgo ndeyagĩtie ona njĩria kamwangi rĩ rĩrĩa ũkũhetũkĩra raini icio rĩ hau hake Sun Valley mũrũgame rĩu we matũra mau nĩ na kũu aracokire akoo harĩa Sun Valley Sun Valley hau kamwangi ahetũko ũreta dio actually next dio nĩ arĩ handũ ha kũhurũka hau Sun Valley anjĩra mũrũgame hau nĩ amwetereire matũra na twatigana ndĩkarora na kũu kũroka tabotige nĩ ethuthurĩtie akamenya nĩ hau areta ithuĩ tũtiũkaga kuonwo tũrokaga
Numwe hivi komina mwana igwe kutugeta mabeita. Don't cast Spanish eggs. Yanda male na sausage. Ichoke ukela kinyuo kitako champagne. Olena champagne. Alego sio lumuru. Ciumere mwe. Togorirwo champagne ni mundu. No ndurari anakuera ri uitagire ngomi. Ngomi champe. Nego riu haya. Muthuri ucio ni akiri mutuganie. No nyama yo tutimiwe. Atiri ndagitari. Yes. Riu karibu sana. Asante sana. Twakera muno ni tondu nuoka. Wa mbere. Yes. Wambe ugeithie muthikiriria. Wamugeithia ri ni tugucokia ciuria ciake cia 2289. Very good. Gwithiti wega. Niguo. Uka. Geithie muthikiria wothe haria ngikwa tuthikiriirie na especially ni kuinuka ewira mucine na uguo wagwa njokie ngatho ni kunjita ringi na ndimere so ici ikoragwo cie cia guthomithia na kumahe information educative and informative shows only tutithondeka mundu cuini no na information iyo twamuhere ni athie hau athondekwo emenye tondu gima wa mwiri niguo utonga wake na mundu amenyaga wakoma thibitari kana were more ni kuma orerere. Right. That's when you know your health is your wealth. Your health is your wealth. Yes. Ni horo munene ndagitari. Na tukiingira maundu-ini maria mekuo ri. Nigutumirwo ga video. Yes. Acenjanitio muno rurenda-ini. Karauga atiriri ati mundu ena H pylori wa mbere akiremboga ameige kwa ihinda ria ta kiumia kimwe o nginya erute kamunungo ameige tugeta fridge-ini niguo acoke riu ariage ta tuciko twiri nigetha anine kaimana thina wa H pylori ndagitari arigitani akiriu rurenda-ini anga ni marehire korokoro tondu uguo tiguo ni mundu uratukania ndeto na uhoro Oka. Yes, tondu riri twambe tuyurie first of all H pylori niki then tuyurie riri fermented cabbage icio ri niki kiu na icio the ni ciagirwo ku address very separately so twari uhoro wa H pylori ri Helicobacter pylori ni bacteria koragwo mai-ini na yo kama-ini ri mandu kana nginya manyama mostly manyamu na nyamu ni tuge ndiga nyoni mammals o mandu mammals tondu mamburi ma ng'ombe icio ciothe na ungihithio tukanie mai mari uranyua na mai maria maciwa kana magikori H pylori ni tukanaga ungimiria ri niyo yukage gathie nda na katathira ka mundu karia twitaga stomach ri niki acid imwe nene muno so iyo yendete environment iyo ya acidic very acidic that harsh environment yajieriaga ngothi iyo na kiguo andu makirwa ati mena gastritis no though ni gukiri causes ingi cia gastritis so iyo ri exclusively tumeceka kioro-ini H pylori antigen na twameceka kioro-ini ri mundu ni athondekagwo na kindu twitaga H pylori kit na ndawa ithatu ni ri nyamu twitaga PPI proton pump inhibitor tondu dosi iria i hau ya penicillin kana amoxicillin i iguru muno ni ikuhe acid imwe nyingi muno na ringi no igikirwo ndawa ingi igikirwo igikirwo nyamu tugwita metronidazole no ikero clarithromycin gukuringana ni first line second line kana third line iri kureka atia na nyuagwo wiki igiri twice a day yathira ri ni ucoka ukaheo nyamu ya tureta riu another dose ya PPI neo ni kuria kurathukitio ri riu guthondekwo atiri ndagitari ona tugikaraga oro hau o hanini ni uraheana uhoro wigie mutukanio wa ndawa iria cirarigita kindu gigwitwo bacteria no icio ciothe ni antibiotics igiri ni antibiotics iyo PPI ri ni antacid ni icio igwa gitwa tutu tuinainagio turi ciriciri mundu igwa rungurirwa akanyua na by the way ni turu muno tumaciriciri turu ri ni turu na ni turindiria available matura-ini muno is actually ona US turetikiririo kindu around 205 2010 hau gukorwo over the counter the lower dose no ni no njire mundu kigiraga
kere wicirie niki ureka tondu ni ta gwikira bandage thina uria wiho na ni ka affectaga absorption ya indo ingi now ici ngigiriri ni antibiotics very high dose ya antibiotics kuringana na kana ni ya mbere ya keri ya gatatu now warikia waheo gaka kangi gatari antibiotics ni gakunina kuria kurakirikite no agirwo ni mwarie na ndagitari waku akuhe nyamu cieta probiotics na riu haha ri niho fermented cabbage irokira todo probiotics antibiotics ri ni minaga anti life anti-life nĩ kũraga ĩroraga bacteria na bacteria to H. pylori ĩroraga ciothe ciĩ nda yaku mara mau marathi matheretio so angĩkorwo nĩ woraga bacteria rĩ ũheo probiotics pro means pro life ũcokie life ĩyo ũroragire nĩ ta wacina mũtitũ wahanda rĩngĩ ugo ti selective kiti eno ti selective ate yathi kuraga H. pylori eno kwanja niyo njuru eta ufagia eno ni kufagia ni ta gucina tondu itigaga yathera no menye one of the biggest immunity ria turiri ni nda nda ni ri immunity imwe biodiversity ria i nda ri tumitaga gut microbiome ri iyo niyo ire tumaga mundu agie cancer na ndingire mwiri mundu agie infection ndingire mwiri mundu ahote everything niyo now the problem is ungimenya antibiotics nyingi ri among other things ni iguithagia immunity na ni ithukagia nda yathukia nda ri mundu agatuika malnourished mundu akagia mathina ona no urware murimu etagwo C. difficile C. difficile ni hakuharwo gatema gukaga ni undu ni woragire bacteria iria njuru no komaga thibitari ukaheo dawa na kungihoteka ni ciria twaragiririe horo wa riri kioro gigekirwo bacteria antibiotics ni njuru muno ciagirwo ni kuheo tu ni ndagitari kukaheanwo igathira ciothe igathira njega riu ugetherwo mundu ungi wina tunyinyi ndagitari hau hena andu atarathi wega uruga uri tugura mundu acuririo tumai yes agacuririo kabegiga kabegiga gatingĩcurio to gatikũingĩra thakame-inĩ nĩ colonoscopy gekĩrwo na kaheo specifically ũrathiĩ ũru atĩa no nĩ gũthũkaga actually nĩkĩo njĩraga maratwarwo ndai maracokio mara-inĩ kũrĩa mwathũkirie but most of the cases what we do nĩ kũmũhe probiotics na nĩ gũkĩrwo mũndũ ũrarĩa kanyamu kega ugikinya guthathauka au ni uhoro munene we ndagitari uguo ni guthambia kila yani nitariri nita method ya farming ire etagwo burning one actually kagwatia githaka kindu kahia kiega na kiuru githaka kiu wacina ri ni kuri nyamu athia na ki nwaciuma na tugunyo na ki nworaga so kihuthira antibiotics ri ni mutitu waku uracina na nikio antibiotics mabururi tigariki guku Kenya onaga iriga riki huthirwo uguo ri ni most countries ni prescription ndungithie ona woyo na kamaxicillin kagurona kana kauga thiko ithatu itekugweta ritwa prescription ya ndagitari na pharmacy dage dispense yo tari na ke and that is very good todo and dawa ni kwena ni urogi dawa ni urogi in whichever their form fermented cabbage ri nege ukani unao hau indo fermented ni jaga muno andina kiuga murati na kana ke ni ndaiga indo fermented igagatĩtio cũrũ ona ĩno ikiria maziwa mara ina icio fermented cabbage ici wonetio nĩ dietitian ũrĩa ciĩkagwo ti mũndũ wothe athiĩ na kũu akagagatie mboga rĩ nĩ irĩ nyamũ twĩtaga ILA 3 hydrolactic acid neno rĩ is the nĩrĩ compound twĩtaga IPA IPA rĩ nĩyo the most potent antioxidant ni indo iria ciuragaga cancer cells so na ni iteithagia digestion ti acidity digestion
mwiri hote gwika atia guthia na niguo ari wega guikara kiria indo fermented no ti na ku igithondekeirwo marima-ini tagacuru gakunda yes riu ri ako wina thina wa digestion ri icio ni guteithia kioro githi constipation yethire na maud na ku absorb minerals na ki no acidity pasina H pylori thondekwo ni ndigitari na antibiotics however tungikora mutumia ni ohanda na H pylori ri tutingi muthondeka tukontrolaga dariri tweterere aciare tweterere ongithie akanyua dawa icio na kuu mbere atiri ndagitari kirugi gwitwo nyamu icio ciretwo indo icio ngagaturi ta cururi tuhuthira ri muhiano kuga no mugagatu kana maziwa mara kana tuhuthire muhiano wa murati na ndagitari muhiano wa murati na hena murigitani ni uga kiugo wa fermentation ni wega no hena murigitani reke uikare kana butha ndagitari ta buthari gokiuria uru ndagitari indo icio turagwo horo acio ngagaturi there are people nienda naigua makiuga atiriri mangenywa indo icio ri tugeta gacuruka gagatu kana kiri makagia reflux no reflux iria ciana ta kitakiru gitwambata mugagato kana kurungurirwo heartburn what does that mean kuri mundu ucio ne kuga ndayake na condition njuru kana ndayake na thina ndwagirwo kuria kindu no gikugagatire tondu fermentation ni at the end of it niri mugagato ucio mugagato keho no ndwagirwo ni kukuhe reflux actually indo iria ingikuhe reflux ri ni indo ciina acidity nyingi intuge riu ta nyeni indo nyingi ugikanjia kugia reflux ri ni murimu no mburi na ng'ombe ciitikiritio gucokia ithagumia their digestive system naturally ithondeketwo ya bate hebo irathagumia tumai ari chari yakuna tumai na kajagi ekamwe story hanini kama tu tare katabu ira ugate athetherwo wira station imwe yonagia andu kiheo kubona kurara indu andu no ng'ombe na mburi tu icokagia ithagumia ithuĩ tũmbĩtwo kĩndũ kĩaingĩra nda the lower esophageal sphincter ĩrĩa ĩharĩa thĩ wa mũmero rĩ ĩkanyĩre gũtirĩ kĩndũ kĩngĩcoka nagio ĩrĩa ĩharĩa kĩanda wa gatathira rĩ the pyloric sphincter rĩ ĩhingũke irio iharũrũke na kũu thĩ so mũndũ ũraigua irio igĩcoka mũndũ ũraigua akĩrũngũrĩrwo mũndũ ũracokia ithagumia kana kĩ nĩ athiĩ thibitarĩ nĩ mũrwaru kurare mũrwaru atiriri ndagĩtarĩ no gwo horo wĩgie atĩ do you mean kindu gĩakinya ndari gĩtibatie kũhũndũka ũguo nĩ in no way gĩtibatie kũhi twana nĩ tũspitaga kana tũnini gagaita karia na mau makorwo me mahĩtia ma nyina ti mahĩtia ma mwana to nyina nĩ ongithirie ũngĩrora gata ga kana rĩ kaigana nĩ kanyamũ kanini mũno actually kaigana ngundi ĩyo ya kana kau nĩ nini mũno nĩ ikundo rĩmwe rĩakwa maigana one nĩ ikundo rĩmwe rĩaku ĩyo ĩki atĩa rĩu nyina ongithie mwana to nĩ arĩrire nena mathĩna mangĩ ongithie rĩ na mwana ũyũ onganahia nya rĩ nĩ ameragia rĩera koguo mwana atua kwerũka rĩ kana hũna rĩ tondu the lower esophageal sphincter ĩrĩa hingaga nĩ maco na ndĩgimarĩte rĩ mwana ũcio nĩ ikaraga agĩspitaga that's not unusual ko nĩ gũspiti tu hanini na ti gũtahĩka no mũndũ mũgima mũndũ ũkĩrĩtie mwaka irio igĩcoka hena thĩna ta gũtahĩka mũndũ he hũni ĩmwe twarĩ nayo handũ ũguo rĩa mũthia mũkaigua atĩrĩ hau ngatia mũkahũrĩrwo gathimũ mũgatitimuka tũke tũgĩthiĩ twĩkora mĩratina ndiũĩ kũrĩa yaharĩrĩirio no twauma ta mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ ngĩra mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ rĩu we wĩke ũguo ũyũ rĩ wathũra makĩria ma ngirathi ĩno wanyua ngirathi mũndũ-inĩ makĩmenyana na hũni ĩmwe hau atĩ nĩ ndereba twathũra nake maraba mau maraba manyu nĩ megwĩtĩkia magĩikara to hau andũ haheo ngirathi rĩ akĩneo rũhĩa rwĩyunĩte ũkĩmenya we nĩ wathira we geria wĩratina mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ
thengia wa gutahika ri ni aharagwo yes akaharwo na agatahika na ni ugwati na ni ihinda rimwe ati ni amba gwetera uguo ati ambe harwo ari tahika ni gutahika na kuharwo no uthie gutahika ndagitari na ni kuratuma alarm kuma kuri mwiri yeni ndanira gutumira ndumiriri ogwati so kiria kite ri for some reason johi so tukaga atiriri first of all tucoke thutha johi ni alcohol na tunginyua anything other than alcohol ni twakua amethano na ki propano ici tarabing alcohol methano eno industrial icio ni ugukua wende kana ndwende over time now ethano ri ikiingira kanua ni yanjagia gukorwo ikidigestwo ni mwiri to mwiri ni ui njohi ni thumu na ni kindu gitagirwo actually ithuĩ no ithu andu tukoragwo na enzyme ĩrĩa ĩthĩaga njohi ĩtagwo alcohol dehydrogenase enzyme ng'ombe itire ngũrwe itire na nkiona ngũrwe ciekĩrwo kanini igakoma ikaiywo na itigamba wanaigua story icio to ngũrwe itiwe gũthĩa ona mbũri itire ona kĩ ithuĩ nĩ tũrĩ ona tũmacica ngũrwe ngĩrĩa nĩ horeraga wega rĩu kĩrĩa ĩkaga rĩ mwĩrĩ woka rĩ wanyua njohi rĩ na njohi nĩ ĩrĩ tolerance nĩ ũngĩkorwo mũndũ nyuaga mũno rĩ ndekũrĩo no ũyũ ũtanyuaga rĩ nĩ wanyua hanini rĩ to concentration ni yambata iguru ri mwiri no nginya wira-inige ikatia ni tuona thumu na tuonete thumu uyu ri one uthi will break down ni yo enzyme alcohol dehydrogenase enzyme kana uharwo utahike thengia thumu uyu out of the system na kiona andu amwe manyua njohi magikatia riu thina uria ungi tukoragwo naguo ri ni gukorwo ringi njohi ino ndiahaririirio na gikiro kiega so eko irritate gutahika tondu menye wakiria gatathira haria kianda ri haria twitaga rwa esophageal sphincter ri wakiria hau kindu kirugogwa hau ri ni gutahika tondu ni wihuririe gakabu na nä gä cio nä cio gastritis kana kä ndå gä thä wa hau rä nä kå harwo nä kä hä tå kire harä a kä ngä tahä kwo hau nä ho må haka wa upper GI and lower GI so yako nä må ndå atarä atahä ka indo atä rä u athingi atä rä rä må ndå å cio atahä ka rå haro kuri andu matahikaga ruharo ndagitari mena kindu gitagwo small bowel obstruction small bowel obstruction ri ni mundu mara mahingikanite no atahike undigested already ni egutahika to kiria ikaga ri mara mahingana ri kana ona ni tuga small bowel obstruction SBO ri matahika mahingana ri kioro kiu kina kuu ni guthie githiaga giki gia tigara ri gitire ha guthie riu mwira to no mara create gas peristaltic movement ya marere yo ho ri ikaingiha ya ingiha ri ikahingura pyloric sphincter kioro gigacoka mara ni mari macu yeni medigi nyingä fiber ä mara-inä rä kä ndå kä rä a gä tarä maco kä hia no kä må berethi o å guo rä nä må mero isophagus rä ä thia nä ta kå gwa nä ta kå gwa irio cia pipeline wameria rĩ nĩ ta ũrĩa ũikagia ihiga we nyũmba ya igũrũ ĩgwe thĩ ciarũkaga ta kwahĩa icio iharũkaga ta kwahĩa no mara rĩ actually rĩ na nĩkĩo bow sounds ĩno ũiguaga mũndũ akĩiga ũkaigua mũndũ agamba kana ũkaigua ndagĩtarĩ athiĩ arora gũthikĩrĩria rĩ nĩ muscles icio ikĩmove ĩtũmĩtaga peristaltic movement ĩrĩa ĩgeneratagwo nĩ gũte irio ndagĩtarĩ hau hena ũhoro ona nĩ gũtũhutĩria atĩrĩrĩ ona ndũ tũkĩrĩ ho atĩ hena mũndũ ũngĩ nake ũraugaga atĩrĩrĩ ĩ tondũ rĩu na ithuĩ no tũrakĩrwo tũthiĩ tũkĩheaga andũ ũhoro makaũmenya na ma hena mũndũ ũngĩ ũraugaga atĩrĩrĩ wathĩgĩrĩria gũthuria ũtagũthĩte 14 ona na wĩtarĩ rĩu kuma kĩndũ rĩngĩ ta thinacara nginya ũrĩkoma 11 tigane na utagũthĩte 14 na 4 we ndũrĩ ũndũ wĩkĩte ĩyo ũrĩ ũgwati-inĩ hatĩka-inĩ hau nĩ gũtũ icio nĩ ng'ano cia marimũ ndagĩtarĩ one
Ndirugite ndarĩrwo twana nĩ twana tutire rugano tuthia gagithia go ndũgerudithia nyina wĩra mũritũ mũno wa gũthiĩ na notebook ndo matatu ati agekĩra ũrĩa twĩkĩraga atĩ tũmĩtĩ kamwe twĩrĩ tũtatũ nginya tũtano akanyitithania ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro yukia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbari ya Mbu gĩkũyũ oi nĩ woka boy boy rĩ nĩ twarĩkanĩire no nginya tondũ rũrĩrĩ nĩ rũgĩetereire kũigua na nĩ tuaga atĩrĩrĩ mũciĩ wa tũgino tano ũrĩa ũracira na mũgĩ nake eragwo rĩ mũgĩ nĩ mũtare akĩrĩ nĩguo onehu rĩu rĩ he ciugo wĩrĩgĩte kũhũthĩra haha tũkĩaria tũkĩaria ũhoro wa coro kũhuha coro coro nĩ ũhuhagwo nĩgetha andũ merwo atĩrĩrĩ rĩu nĩ hĩndĩ ũka na nĩ ngorereire kũrĩa ndimũ bamũrĩ nĩ ngorereire ngaigua mũraba atĩrĩrĩ nĩ mũkũria mũgatũngana hawa makungu nĩ hagoka na mũndũ oka na rethiti wagatatũ thaa 4 agathiũrũrũka kĩhũa-inĩ kĩu andũ matakomete gwitũ kwarĩ wetagwo warĩ taiti na nĩ ithe wa njamba ĩngĩ ĩtagwo Mwangi wa Rũraka kana Mwĩthaga nake arĩ o mwanĩrĩri na Mwĩthaga nĩ mũndũ wa kĩrĩra nĩguo mũthuri wa kĩrĩra mũno na mũtemi wa ngwaro rĩrĩa twĩna handũ tũikaire rĩu rĩ arĩ o mwanĩrĩri ũcio ũngĩ rĩ nake nĩ mũthuri ũgwĩtwo wa Mburure nĩguo nĩ wa Mburure nake rĩ arĩ o mũhui wa coro na rĩu rĩ awagatuo wa kana na inyuothe nĩ mũkũrio inyuothe mũgoka na mbũni rĩu rĩ na mũgoka tene ona harĩa ndoka rĩ ciugo icio nĩ ihũthagĩrwo ikerwo atĩrĩrĩ harĩ ciugo ihũthagĩrwo ngwenda ũtũthathaũrĩre nĩgetha nake Kamonderi na mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge mataũkwo coro mai Coro mai mũthuri coro mai tũhe ũhoro wa coro mai rĩu rĩ ũmũthĩ coro mai rĩ andũ makĩwĩciria rĩ no magwetire mbeca kũgweta mbeca nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũcio atĩ oya atĩrĩrĩ atĩ aheo mbeca nĩgetha eke ũrĩa areka kwa mũhano oke haha hajeria akoragwo ũyũ ũtwendagĩria matunda ũĩ na gatuka nduka nene we njeri rake nĩ atũtungataga njeri Ngai amũrathimaga angĩtĩra mena mũndũ ũgwĩtwo Macĩrĩ ndiĩ kana njeri nĩ mũmũranga mũkĩambu mũndũ ngwenda kwenda irĩtu a mũranga cio tũtigĩrie njaũ rĩu rĩ coro mai tarĩu hoke hau mũndũ hau wa Gaceri anjĩrĩria atĩ gũtũinĩra hau na vituko na sarakati ciake gũtema mũthuri ũrĩgĩte gũkao niĩ ndiamonire ndina gũtema mũthuri mũthuri ũcio acoke atanarie mũno ige coro mai araiga atĩrĩrĩ nĩ njikĩrio kanyamũ nĩgetha ngĩone gĩa kũnyua cai kana gĩa kũrĩa nĩkĩo araiga coro mai rĩu mũndũ ta Kamonda nĩgetha agĩtaũkwo rĩ na mũirĩtu ta Mũthoni rĩ coro wa nĩwekagĩrwo maĩ nĩwekagĩrwo tũng'wi nĩgetha maĩ macio nĩme mekũvibrate kana mekuoyoyana mekwala ta moya mũgambo maũhiha rĩ tondũ wa ũrahuhĩrwo nĩ haceke rĩ na tũmaĩ twĩkĩrirwo na kũrĩa kwarie rĩ rĩu mũgambo ũgĩũka gũtha maĩ wagũtha maĩ mũgambo ũcio ũnyoroke wega ũikio kũndũ kũnene tondũ mũhui wa coro handũ haraihu kana ũrĩa ũrahũthĩra ahũthage handũ kĩrũrie-inĩ rĩu ahuho kanũka wega we wĩ hau hakuhĩ ndũngĩigua ũrĩa ũraigua nĩ ũrĩa wĩ kũraihu na coro ndwahuhagĩrwo mwago warĩ maũndũ mamatũmaga ũcuhĩrwo tondũ kwarĩ njĩra ta kũhuha coro mwaki ndogo yoneke kana kũhũra ndarama ũndũ na nongorio ya kĩrĩa gĩatũma ũndũ ũcio wĩkwo nĩkĩo coro
toro mai wekagirwo mai nigetha ugambe wega. Ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu niwe twe nake kwa Inoro FM gitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale Yambu edi ninde kamwe shabuno kiroro manyambo kiroverema. Ucio niguo unduire witu. Toyota ikoretwo gitwarana nawe rugendo-ini oro ruothe ugithie wira-ini biacara-ini mugunda ona ng'endo ciaku riria wina family. Riu ni ihinda ria kuhe Toyota yaku utungata uria wagiriire. Mweri uyu wa July cerera ruhonge rwa utungata rwa Sifao Mobility mwena wa Eldoret, Mombasa, Nyeri kana Nanyuki uthurimirwo ngari yaku muthemba wa Toyota oro yothe na ndurarihio ona ngikorwo ndwamigurite gwa Sifao Mobility. Makeria moguo ni uraheo discount ya gicunjĩ kĩa 20% ni undu wa spare parts na service. Oho kwina kiheo o customer wa 10 oro muthenya ni arehotanira in service atekurihira ya nginya ciringi 24,900 urathimu 0719029000 kana WhatsApp 0748577347. Sifao Mobility, huduma halisi kwa kila Toyota. Mwaki wothe wa nyumba kana mwene nyumba endaga mabati ekugitanamo maikarange nginya riria kaigua ni maikaranga. Ehi ni uya ati MRM wona maguthondekera mabati ma Covermax wekira ni wekira. Ici na ingi makiria itandra na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Rĩu nĩ handĩte thinacara hwainĩ twambe tũigue matemo twacokereria twĩna mũrigitani Kĩnothia wa Njenga gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Ni thinacara cia hwainĩ matemo ma mohoro. Atongoria mũng'ethanĩro nĩ morĩtio manyitane kĩama-inĩ kĩmwe kĩnene mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte nĩguo makahota gũtoria President William Ruto. Rĩtana rĩikĩtio nĩ aikari a Moro kaunti-inĩ ya Naikuru makiuga maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnini kĩa Olkalau nĩ maronanirie kĩama kĩa DCP nĩkĩo kĩna ngumo nene gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, noguo harĩ bata ciama iria nini cibunjwo nĩguo kũmba kĩama kĩmwe kĩna hinya. Atore Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria aikari acio ningĩ maugĩte ũingĩ wa ciama gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ wa bũrũri no gũtũme kura nyingĩ ikagayanwo, noguo kũnyihia mweke wa ũhotani kũrĩ kĩama kĩa DCP. Mwaho wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũtongoragio nĩ atongoria matiganĩte ũthiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria ũgũthiĩ na mbere na ũrũmwe harĩa ũkarũgamia mũhũranĩri ũmwe wa gĩturwa gĩa president ũrĩa ũkang'ethanĩra na President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Uniting is not an option, it is a necessity. Lazima tuungane ndivyo tuweze kujikomboa. Hatuwezi kujikomboa tukiwa tumetawanyika. I and Matiang'i and other leaders, we are sitting down to find out what is good for Kenya, so that when we elect a leader, he will act in accordance with whatever propositions we have made. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akiuga matirĩ na ihenya rĩa kwanĩrĩra ũrĩa ũkarirũkia bendera ya mũng'ethanĩro, akiuga mangĩmwanĩrĩra rĩu ahota kũhũrwo haro ya kĩũteti nĩ mwaho wa thirikari mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Na hakuna haraka, and I want to tell you Ruto and your people, Mungoje, candidate atatoka huko mwisho when there is nothing you can do. Tutakufanyia vile tulifanyia Moi. Vile Kibaki na watu yake walifanyia Moi. Walitangaza mtu kama imebaki mwezi mbili. Arũmĩrĩri a mwaho wa mũng'ethanĩro matũra-inĩ makiuga gĩkeno kĩao kĩnene nĩ kuona atongoria a mwaho ũcio mathiĩte na mbere na kũnyitanĩra kuona mangĩhota tu kwenyenyia President William Ruto na ũrũmwe wao. Nĩtũkwenda
kumera akenya mwena mwihoko muno nao ati no nginya magie na mundu umwe na magie na mwari umwe na matige kuoneka ta mundu arehuririe na kuri ari. Aikari mwena wa Moro maugite kungikinyaniria mwaho ucio no wage kuiguithaniria undu ucio no uhe mweke wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza ukayukia thirikari itena-ini ria keri mwaka ukite. Anne Wanjiku kana Kadot murumiriri munene wa United Opposition na niguria na gitio party leaders aitu makorwo na kuiguithaniria na maikare thi matuhe mutongoria umwe tondu ngucanio na ngurani icio turaigwa menacio ni iguhe chance uria wiho agatuika wa gucoka ni tondu wona mahuranira othe ni makagayania kura. Principal leaders ni matige tamaa na mare muori rekei tucokerio ithuiraia ni tukuga ni ng'ania tukwenda tona tungiikia kura na opinion iri andu magikorwo menayo kana guikia kura uria tungigeria guthurana reke matucokerie ithui turaia ni matige gutwira ni ng'ania na ng'ania ni atige kuga niwe reke raia yuge ni ng'ania. Riu magithingata atongoria acio guthie na mbere na kunyitanira kuona iyo noyo njira iria ingiararamia mieke yao ya gukayukia thirikari githurano-ini andu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Mbeũ njĩthĩ 2,000 kuma icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ magunĩkĩte na kothi cia moko iria cikũmahe ũgĩ wa kwĩrutĩra wĩra. Mbeũ njĩthĩ acio megũthomithio kothi cia ũrugi waki hamwe na gwĩkĩra thitima na mathurĩtwo kuma bamĩrĩ-inĩ iria citehotete mũtũrĩre-inĩ tũrĩa Mũrĩkĩtũ Gĩthũĩ wa Irimũ aratarĩria. Githomo giki kiria gitafanitio ni wabici ya mubunge wa kaunti ino Jane Kagiri gigukorwo gikirehe hamwe ayuthi makiria ma 2,000 guothe Laikipia aria maguthomithio gatagati-ini ka mieri 3 na 6. This is a cohort 2026 ni twari na cohort 2025 na 2024 no the aria tuthomithitio the aingi ni meigeire biashara aingi ni monete wira mikawa-ini minene kuri aria mekaga catering aria mekire catering kuri aria manjitie nginya mikawa yao aria mekire tailoring the short courses iria ithomagirwo TVET ni mahotete gwikuria na kuigira nginya mawira. Muoroto wa kumathomithia ni kuhe ayuthi aingi mieke meigananu ya githomo guothe kaunti-ini. Ngi ni tuonaga ni riria mundu ekurikia form 4 muciari rimwe ni aremagwo ni kurihira mwana college kana nginya university na tukionerera ni wega mama county ariwe mami wa county no ahote kuingirira akahota kurihira mwana uyu cukuru gutire any shilling that mwana uyu arutaga. We provide for the tuition fee ono guka kirathi magathoma and also the graduation everything it's taken care of. Aria magunĩkĩte maugĩte uyu ni mweke mwega wa gwĩthaya na kothi cia mũtũrĩre. Taru ni hakwa guthoma ya kuruga na nigucokia ngatho muno tondu ni ngona certificate na ni nguona wira nigucenjia tondu riri no menya utari na certificate kana skills cia wira uwezi pata, lakini sasa nitapata takuwa mbele. Ukienda kuuliza job uliza certificate ka uko nayo una sasa sasa nitakuwa nayo. Chifu wa itura riri Patrick Mahida atugiritie ikinya riri akiuga kuhe ayuthi mweke uyu ni gukumateithia kugia na muonere ungi wa maundu. Cokia ngatho kwi muheshimiwa ni tondu ciana ici tukoretwo nacio guku cegi-ini na riu magite na undu wa gwika ni turona mathina mangi ni magutwehutira uhoro wa crime ni uguthie thi ni tondu wa ciana ici gukorwo mari na undu magwika na thutha ucio mundu ni agucoka agie na undu angika akone kuiga biashara yake ya kuruga kana maundu ta macio. Githui wa Irimũ Laikipia. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũitherana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Health Thursday. Tugishua. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na ma nimo tukumathire kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Kigomano kia 11 kia wonjoria kia China Trade Week guku Nairobi ni kigucĩirie wonjoria makiria ma 200 kuma honge cia uthondeki wa indo hinya uria uhuthikaga rũhonge rwa waki na ukinyaniria wa njira cia kĩrĩu.
akĩrĩ hĩndĩ ya igongona rĩu injinia Thomas Karungu kuma ministry ya hinya ũrĩa ũhũthĩkaga nĩorĩtie kambuni cia kuma China kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ ũhũthĩri wa hinya ũrĩa ũtarathukia marĩa matũrigicĩirie gũteithia gũkũria iganda na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. This expo provides a platform through which project developers, utilities, manufacturers, technology providers, financiers, regulators and investors can examine the solutions required to address Kenya's energy needs. Munini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya MI Group nĩwe Zahura Ahmed augĩte kĩonereria kĩu gĩgũteithia kũgacĩrithia thiritũ ya wonjoria gatagatĩ ga China na Kenya gũkinyĩra thoko ya China kũrĩa indo kuma Kenya cihareirio igoti. It's about engagement, and obviously we have a platform that brings buyers, suppliers, manufacturers together. So, when we bring and develop a project like this, we bring the suppliers, but then we have a platform which includes the business-to-business matchmaking. Gorono ya wonjoria. Ikinya rĩa mathogora ma kahũa kũgacĩra nĩ kwarahũrĩte mĩto ya arĩmi ya kahũa gũcoka mĩgũnda-inĩ na kĩo kĩnene. Arĩmi gĩthĩ-inĩ kĩa Gĩtare Gatũndũ ya mũhuro thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu rĩu marandĩka nginyagia amwe ao arĩa marĩroga mĩgũnda ya arĩmi ũrĩa ihiana kana nĩ mararũmĩrĩra mĩtaratara ya ũrĩmi wa kahũa nĩguo kuongerera kiro na kũgacĩrithia ikĩro. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Kugacira kwa urimi wa kahũa nĩ gũcokereirie arĩmi mwĩhoko mũnene matũũra-inĩ ma Mũhoho na Gĩtare Gatũndũ ya mũhuro kũrĩa gĩthĩi gĩa Gĩtare kĩrĩkĩte nginyagia arĩa marĩthiũrũrũkaga mĩgũnda-inĩ kuona ũrĩa ũrĩmi wa kahũa ũrakinyanĩrio. Amarĩtwa njĩtagwo Jane Muthoni Gĩtaũ, witũ nĩ Mũhuhu, ndĩ mũrĩmi wa kahũa gĩthĩi gĩa Gĩtare factory. Arĩmi nĩ macokete mĩgũnda-inĩ nĩ tondũ gũthiaga mĩgũnda ngĩroraga kahũa, ngĩroraga arĩa macehete, ngĩrora arĩa mena thara na mĩgũnda hakuhĩ yothe, ndakora mĩgũnda yothe nĩ mĩtheru. Nĩ tuonete ũgarũrũku mũnene mũno nĩ tondũ kahũa nĩ kagĩte mbia biũ na nĩkĩo arĩmi othe macokete mũgũnda nĩ tondũ tũtirĩ twaheo mbia ta iria tũraheirwo mwaka ũyũ ũrathirire. Tũrahetwo na 121 na tũtirĩ twaheo mbia ta icio rĩngĩ, na boni tũrahetwo na ciringi 270. Arĩmi arĩa twaranĩirie nao rĩu makiuga atĩ matiraringa ũrĩmi wa kahũa itherũ amu nĩ monete no kagĩe na umithio makĩũria aciari kũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ ũrĩmi-inĩ wa kahũa nĩguo kũhũrana na wagi wa mawĩra. Hamarĩtwa njĩtagwo Gerard Kĩnyanjui na ndĩ mũrĩmi wa kahũa gĩthĩi-inĩ gĩtagwo gĩa Gĩtare Kĩmaratia Society. Andũ othe gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mararĩma tiga kahũa, na ũrĩmi wa kahũa wĩna baida nene mũno. Ona ta anake anini kwa athuri no metĩkĩre piũ mũndũ arora mwana wake athi gũtinda kambĩri amũtege na kũmũnengera itina 50 tu amũnengere. Mwanake ũcio kũruta wĩra na kĩoto iria mbere rĩgũtũma agacoka na hinya mũno na one nĩ aruta wĩra ũcio nginya wiki nĩ wamũnogia kwa no nginya gwetha mũtumia wa kũmũteithĩrĩria ũrĩa kũhikia. Ngiribotera metha ya ngorono ya wonjoria kuma Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na macio nĩ matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Mũcemanio ũyũ nĩ ũthire, mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũranagĩcenjia. Mũtũmega irio tatũteithie nĩkĩ? Tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumbĩ citarakĩona nakĩ? Ngũrũ ciakwa no kwenja iraija na nĩguo ndĩciheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feed. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Equity Afya ĩrĩa nĩ thibitarĩ ĩraheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũndũ wothe wa famĩlĩ yaku. Muthikiriria breastfeeding kana kuongithia ciana na tuthiete gutiriha na muthenya umuthi tukurora uhoro wigi winning kana uhoro wigi gukorwo mwana ni aronga no riu ni ekwambiriria kuheo indo ingi. Equity Afya aria maturugamirire ni makoragwo makurorete we na njira nene hamwe we na family yaku na ni makuheaga kindu twitaga personalized kana customized services. Uguo ni kugatira mundu wothe thiini wa family yaku ni ararorwo na njira igwete na ni marakuhe motungata maria magugukinyira we o mundu kiumbe kuringana na hatika iria we nayo yogima mwega wa mwiri. So tukiongithia nĩrĩ ukwenda twambĩrĩrie kuhe ciana kindu kingi. Mwana kinyia mĩeri 6 ri ndio ni twiraga mutumia riu mwana no ambie kuria tuindo tunini no tuhuthu na roho
ikorwo ikindu balanced diet. Yes. Na hindi no riu nikio kwenda twambiririe kumuhe sana ni hari kacuru gakoragwo gathondeketwo kari ka winning, wira wako ni winning peke yake to ni gakoragwo gekiritwo to indo tuingi twa guteithiriria mwana ucio guthie na mbere na gukura na njira iria yagirire. Uguo ni ambagiririo na gacuru kau, aningi ndukaruge ucuru tari wa mundu mugima na ndukaruge ucuru mumata. Uguo ti mutweku na ti mumata no ni kindu ati wahe mwana ucio ni aigua ni kindu araria. And then kiambiriria ndubatie kuhe mwana indo nyingi ati taru tuge umuthi rucinya nyurio curu thamugwanja wa muthondekera kina wa muthenya ucio ngikina nyuko interfere na nda yake. Umenye no ni nda wathi gwikira kindu kigeni gitari kaingira na pesi iria ukwambiriria nayo kumuhe irio no itume ndakana korona thina wothe kana akorwo akikorwo na thina muingi muno wa nda. Uguo njiraga mutumia atire agikorwo muthe woiga mwana akwa kumuthondekera ringi ga spinach karigo na kawarue then the bread no njekire kindu ta butter au kanyamo kanini leke ndukeire hwaine ni kumuthondekera kindu kingi reke muthenya ucio tumu maintainire irio icio nigetha gugiguka gutuka wiuria atiriri mwana uyu wakwa ari kumahinda nyambirie kumuhe irio ici ri akoretwo ahana atia ne athire kioro nako ni athire rigi kuhanaga atia kiuma gitweku muno ni uma na thina wa nda. Nigetha rucio kiroka kuruga ri ukamenya na muthenya ura ndirarugire kanyamu gaka ri mwana ucio ndanatinda ke ahutite ndanatinda ahutite kana ni aratindire uru ni aromeirwo ni kioro maundu ta mau. Uguo reke ndugeire we ni njui we mundu mugima no ni ukuboeka ndire marigo raji urenda ndie marigo sap na mwana no guo ruo he mwana ri ni turekaga boeke muthenya mugima kiambiriria that is hida turamu introduce irio nigetha tumenye niki kiega nake na niki gitari kiega nake. Koguo tugithie gatuone kiria kikumuthukira tukeheria. Aya mirugire ya irio cia mwana uyu tigari ugaciro no ugakahie wega irio ukoraga taru agikuyu irigo waru spinach wabaitane twatiga ciana kana ithue no koro ndikio no koro ringi ni gucenjetie de group ira yari agutwanukirwo marigoi no riu maundu ni macenjetie muno na okoro he kindu kifata gutoria njiriga kuga muthenya ucio ngi ni utheru hindi ria urahaririria irio cia mwana uyu na atumia ara turaruta wira leke ringi ni ugiuka muno guyes no nyende withambirie indo ciaku cia mwana reke tutige kuhe tuire tututu wira uyu muingi tondu rikana kana gaka hindi ria karora we ni gutengera nako. Uguo njiraga mutumia gura tuindo tuingi umwire no tige wahariria irio nigetha muiritu wira wake ni go scoop irio iria akawo akahe mwana wogo kogathambia indo no ga disinfect ndi ka disinfect na ikoyo yani gucithambia cigathera nigetha gutikagie ki na germs cikugera indo-ini ici na kana irio-ini cithie he mwana tondu rikana ni turauga immunity ya mwana bado ndirira kinyanira na kaundu kanini uguo kagatuma mwana ucio agie na thina. Uguo utheru ni kindu ki fata muno kuruga irio icio ihie ni kindu ki fata muno ugicihariria reke uciharirie na njira ya utheru na kindu ta spinach no ni twendete muno gwikira spinach he irio icio kana those leafy greens ta bocirore wega cithambie wega ugicoka guciruga. Ngatho cia mwanya na nie njitagwo Wambui wa Muturi na Smeri nawe tugigukora ku nie jitagwo Mary wa Irimo na ungigora thiftari wa Santamo Specialized Surgical Hospital mwena wa Keno ugithie Muranga. Good. Ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. Ririkana maundu ta macio twaririria megemaini uhoro igi kuogithia ciana no korwo ugitarwo makiria waingira thini wa branch ro yothe gukuhiriire ya Equity Afya Medical Center ugiciothiriria hakuhi nawe haria hakurigiceirie ndugega branch gukuhiriire na ni ukuhota kuingira kuo guku ni ugukora pediatricians aria ni marigitari marumbuyagia ciana na kana kurigita ciana ni ugukora motungata makuheo
dawa kana pharmacy nĩ gũkora motungata ma kũrorwo maitho kana optical, ona ningĩ nĩ gũkora dental services kana kũrorwo magego, nĩ gũkora services cia kũrorwo ngothi laboratory. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ kũhota gũthimwo mĩrimũ oro yothe ĩgĩmainie na thakame kana maũndũ mothe marakũgia nĩgetha mothe mĩrimũ. Makĩria moguo kwĩna general physicians ona kana specialist oro othe ũngĩenda nĩgetha makorwo magĩkũrora, urologist kũrora mathugumo, ona nginyagia gynecologist kũrora atumia, ona nginyagia ũngĩbatara specialist ũngĩ oro wothe ũngĩbatara nĩgetha akũrore ũgima mwega waku wa mwĩrĩ ũgacĩre. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, ngũririkania aya matũrũgamĩrĩire Equity Afya Medical Centers maugaga atĩrĩrĩ, Equity Afya, your caring health partner. Ugima wa mwiri wareherwo ni Equity Afya. Riu Equity Afya ni gukuhiririe nginyagia kuu kwanyu. Cerera thibitari o yothe ya Equity Afya hari thibitari citu ciothe 140 guothe bururi-ini na wamukire utungata wa urigiti wa gikiro kia iguru na wa thogora mubacirire ta kuona ndagitari, laboratory, duka cia kwendia dawa, kliniki cia maitho na magego, oroduma na specialist ta physician, pediatrician, gynecologist, urologist na dermatologist. Equity Afya, your caring health partner. Yeni mugate ongiria na cai, urie na iria, urie na nyama na mboga. Uyu ni mugate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Nyitandra nani o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM gutaririe wega wa mugate wa Asili Bread. Kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM, shesheni yakwe. Ira shana ruwa ikagireka kane
kwa kwendo menye ire kura yuno no ukikajiokera urudie nene kamarathi maiteti geire kena gaire ya mukurathima areo thĩinĩ marero nĩ Ngai marĩa nini na nene marathimei ũtarĩ na ũiru wa ngoroi kena Ngai rĩrĩa mũkũrathima arĩa thĩinĩ marero nĩ Ngai marĩa nini na nene marathimei ũtarĩ na ũiru wa ngoroi. Etagwo Bernard Gatutho arũrũ etagwo reke huhe karumbeta Bernard oiga arekwo ahuhe karumbeta akĩgathĩrĩria mwene hinya karumbeta nĩ kagwetagwo mũno thabarĩ-inĩ ya Sayuni amu nĩko gakagamba unit was the only loud musical instrument coro na karumbeta indo iguaga araika makaramĩra-inĩ na turumbeca na macoro nĩ wa magegania mwathani wacokwĩrĩire ũgĩkorwo gĩ kairĩtu kanini kahonoku no nginya ũgĩ wacokwĩrĩire makahua nginya macoro shut up kira macoro wacokwĩrĩire hapa uga watokwĩrĩire ona nginya gĩacũru uga karumbeta anatetemeka anasese abari ũndũ twĩhingithagia cũmai anasese mũndũ mani agĩaga kana ritho rĩkahingũka rĩothe ũguo kana rĩgatũmaga mũndũ atuĩke mũhambo agũtua polite ta kwaga bata gacaria abucario bado no ĩrahũra keyboard mana ndĩrĩ na story na ũritũhaga ũkahingũra rĩu ritho ũguo abukambia rĩu kũina nyĩmbo cia mathaithana marĩa ndanathaithana arĩ tũngĩtũinagwo ya keyboard kana ya keyboard ya kũhira rĩ yahire kĩhũra kahũra rwĩmbo o ruothe rwa keyboard na twĩ kanitha andũ arĩa angĩ nĩ marashout o rĩrĩa ũkahũraga mbata keyboard rwĩmbo o ruothe angĩ maraina atĩrĩrĩ rĩu nĩ rwĩmbo nĩndĩrarũigua na rũkorwo rũgĩbucianga kĩa maũndũ mothe tahũra rwĩmbo tũĩ ta rũu rwa mathaithana hũra na keyboard kanitha ĩno ĩngĩ yothe aithana angĩenda ũnyanie nako kairĩtu kena gũkũ rungu gaka kahirirwo rĩu nĩ kanero ya keyboard onaga ngaigua thiĩ na mbere ingĩriganĩrwo gũcoka onaga ngaigua mahoya marĩa makũrora rũthingo-inĩ mahoya macio marĩa andũ maroraga rũthingo-inĩ kauga baba mwathani afu rĩu ũkĩhoyaga kuoguo ũkiugaga ũgĩka mũndũ he kandũ akũnjaga ngundi ũgĩka ũguo ũkaigua mũriganĩti nake akiuga cintororo kaĩndu gakanda ya keyboard ũigua atĩrĩ God kindly strike him dead. Kill him. Kill him, Father. My God will kill him. Elohim. Laba Santa bada bada. Kira, keep quiet. You took yourself there. What are you telling people? Maza mara moja. Okay, introduce aga. Kuri kanda, kuri arata kanda ya keyboard. Kai mutiramenya. Ndi muhiki woria.
Kai mutoi mundu wa Jonte. Kai ni akiri ni wa Jonte. Mutinono na danameria gya thini ni areheire. Ndiracera ina ndagika 28. Taiba. Atiriri. Riu guthina cera ina ndagika 28 ri. Guku ceceni yaku ina yaturo na murigitani. Murigitani ye guku. Ogwitwo Kiruthia wa Njenga. Oneho. Na itwero tukugeithie muno ndagitari. Yes. Ni muthuri wetagwo Stanley Karanja wa Mariamu. Wa Mariamu Karanja. Ucio ko MCA wa kuria gwitagwo Nyuibasha. Oh, very good. Akwa kundu na Ibasha wa Mariamu. Wa Mariamu ni ngumumenya. Very famous MCA. He's one of the most famous MCAs. Oh yes. Ni auga mugeithio muno. Mundu very vocal. Utangiciona ni MCA. Ni muiguaga nginya ari na uteti wa national. Oneho. Na mugeithio ri muthuri murata wakwa witagwo riri. Ngugi wa Friends Corner. Twageithika muno. Geithika muno. Ngugi wa Friends Corner akoragwo hari handu hetagwo Nyambari. Yes. Na tugeithirie muthuri ungi witagwo Maruri. Muthuri ungi witagwo Maruri mendagia miti kuu na mbao na indo cia muhiriga ucio hau Nyambari. Ni mwageithio ni mwalimu Jagoni. Ndamugeithia. Muthuri murata wakwa witagwo Dr. Gachoka Kiongo. Anasema niwasalimie sana. Ni mwageithio kuma kuria kundu gugwitwo Githurai gia 45. Ni mundu witagwo Aizo. Aragwo geithie Peter Kanini, Jerry wa Mai, Secretary Mary Shera, na mundu gwitwo Edwa Mwiki, na mundu witagwo Eva Gathuo na Jane Njoroge. Othe marero marageithio ni njamba itagwo Aizo. Salimika sana pia. Salimika kabisa. Very good. Atire ndagitari. Yes. Reke tucokio haria tugutigitheirie. Ndu tugucoka ri, tugucoka he muthikiriria. Tugue nake uria arenda kuigua. Ni tondu tungituika ni tuoria ciuria ciothe no tutinakinyirwo kuria ciuria ciake ri no tukinye kuriga katuriganirwo niwe. Very true. Gutire kindu kingituma turiganirwo no ni muthikiriria ni tondu niwe onora pace uraseti pace. That is very true. Ya hwaini uyu ni njitagwo Karo na ngoragwo itura ria Tharaka Nithi. Ni thina wakwa ukoragwo ari kurungurirwo. Ne kuri dawa specific ndagitari cihutaine na kiungulia kana kirungurira kithondekagirwo o thibitari kurungurwo uguo na katari kaundu ga kawaida. Tika kawaida. So basically ri kurungurirwo ni so ndwagirwo ni kurungurirwo. It's not the normal physiological process. Na mundu angirungurirwo here and there ri hari urunguragirwo kaundu kau gathira ri ti thina. No ngigia na kirungurira kiraikara gikanina thiku imwe thiku igiri no agio ni gukorwo githie thibitari. No ukirungurirwo tondu number 1 ni urarire irio ciena acid nyingi kana irio ringi ciena spices nyingi ira irritate ida acute gastritis na iyo ni gutuma urungurirwo. No ko urarire irio ragia infection ira tukwariria H pylori. No korwo ringi wina ringi ta kindu gitwa autoimmune ni ukagekagia immunity yaku ikahura kindu gitagwo lining cia nda. No kona cancer. No kona nyamu twitaga hyetohania. Na hyetohania ri ni haria mumero haria wingirire haria gatathira-ini ri hakagia na kwambuka. Riu sphincter ndirahota kuhinga wega koguo acid iyo ni iraingirega o kamumero na yo kamumero nduri na coating iria wagirirwo ni gukorwo kihandwo acidity iyo ni kuri andu mangirwo twika kurungurirwo na muno wona kurungurirwo gwotuko angikorwo ni urari ugithie toro ndagitari tutikare tugithie toro ndwagirirwo ni kuria mathaa meri mbere ya guthie uriri-ini ukaria thae muga koma thaa ithatu. That's the advisable way. Na gitumi kiria gituma tuge uguo ri irio waria ciaingira kanua cia meruka ri ngatathira kau kana the stomach ri cikaraga mathaa meri irio icio. Na nikio kaigua ringi werwo oko ni ukurite ri tutigwika mbica iyo tweterere mathaa maigana ona kana ringi ndawa ino nywe thutha wa kuria kiki tondu irio icio cirakorwo cikarite ki ungiria ri ciaharuka hau ndungirungurirwo. No ngituika mundu wa kuriaga uthiete toro ri wakoma muscles ni iregeraga na muscles amwe na iria iregeraga ni iria iyo sphincter wa esophageal sphincter yaregera ri irio ni icokaga ugakora mundu ringi ni ararungurirwo tuko mundu ringi ni ona ni aranja gukorora utuko ni tondu acid yakinya ha mumero ri ni erisitaga kindu titaga gag reflex na gag reflex ni ta either utahike kana ukorore kana wathamare.
so ni ukaigua mundu werwo ndukaria mathaa meri mbere na tugacoka tukamera woyo riri iguru irio icio itiga gwika atia kwambatira but the solution is kuria mathaa meri mbere so ugikorwo ni warungurirwo muno ni twiraga mundu no tuceke kioro kana kiri na infection no aheo dawa ikumuteithiriria na ni akunidi gwiko endoscopy OGD neno kiri eteithagia ri ni teithagiriria mundu uyu gukorwo tukiona kana hihi niki ni anatomical problem we ni tumor nayo niki giki kiratuma akona thina ucio to rule out indo ta cancer ndagitari no athio eka biopsy na ka biopsy kauga twire niki to hata gukora ringi makiuga ni cancer kana ingi makwira ni chronic gastritis kana superficial kana whatever it is kana H pylori no meone biopsy ni yo so ni tuteithagia kiria tuli hau hakurungurirwo njugu na ndagitari ri kai ngwaci na waru ya heha ingihagia acid tondu wa miria iri hiu freshly cooked ndiri kirungurira no ya heha waria niri kirungurira ona kamucere ikanona kamucere riu ri ni that's a very common phenomenon ni andu gukorwo ati ukona mundu aria ringi ngwaci hehu waru hehu ndoma hehu kana micere sometimes I tend to believe ni ati ingikorwo ni ya heha ri ni iricitaga ringi ugakorwo bacteria ni irakura tondu wahiuhia ni uragaga bacteria ici so ndiciragia is more of a bacteria activity than anything else tondu kuheha kwa irio gutiagirirwo by the way ona nikio wonaga irio ingiheha ri watigira ituma tugie fridge handu ha kuigirira metha-ini ri ni ati wahehia muno ri ta fridge-ini ri ni inhibitaga activity cia bacteria so bacteria itiekate na ikio tuga waikia fridge ciauma icoke ni igukuhe food poisoning uige irio tu spices tu bagiti-ini tunini fridge yagirirwo yaingira ndigacoke erute otherwise yote no ngiciga room temperature bacteria ni igwika atia so ni ndiciragia in the line of most likely ni bacteria ciika atia cikuragira hau ikanjia gukuiritate riu tondu ni andu aingi we makoragwo na ga problem kau ga kiria na kiuru atiri ndagitari mimi naitwa Maina miguu yangu inakuwa baridi sana huko chini kwa pati ya kukanyanga hata nikiwa kwa blanketi inaweza kuwa ni shida ni agirwo ni gukorwo ithina ikinyariria nakuria thi nakuria kuheha no ni agirwo ni gukorwo ithina tondu agirirwo ni gukorwo kiigua heho mwiri ideally tondu ni turi nyamu ni turi thermoregulation na twi warm blooded ko tutegio ni kuheha uguo so kindu kia mbere njuragia andu ri ni kuheha uraheha kana ni kuigua uraigua wi muhehu ni uraigua mundu agikwira ni hehete maguru na wahutia ni mahio tondu ti kuguru kuhehete most likely ni nerves ciake ciina thina it's a common phenomenon wona kuri atumia akuru andu mena thina wa mugongo na maundu ta macio to mathina mamwe ma nerves one of the problem ni kuheha kahiu hakuganda kana ruo now akoni uraheha maguru tukuri twiwagia then one wina thina wa circulation na thina uria most wa circulation ugituma hehe maguru ni arterial circulation thakame ndirakinya uria kwagirire thakame ithi ni uri na thina wa especially kindu gigwitwo ringi mikiha ina thina is there anything else so ni agirwo ni kuonwo ni ndigitari ni agirwo ni gukirwo kana hihi ni physiological kuheha kana ni subjective kuheha ringi undu wa nerves ekwo arterial doppler ultrasound na among other kiria then kiria tungika ri angikorwo everything is normal ni kumwira address yoko ni uraheo tugikira leg warmers kana ringi thogithi na indo ta icio na covid especially kuria kuhehu ri gukinyaga tiles na gutinda na iratu upe itogo kuri matura makihaga muno kuri kundu kuhehaga atiri daktari uliza daktari kuhusu dawa inaitwa Benzexol kama ni dawa ya kulevya daktari anaumia dawa hiyo itakuwa Benzexol ya kulevya asa ni psychiatric drug tuheaga andu ringi mangikorwo makihuthira dawa cia mena psychosis na psychosis uramaanisha atia ringi gukorwo ndiendaga kuhuthira kiugo kuguruka to ndietikitie na maundu ta macio ni mundu psychotic ni mundu ringi riri ni mundu ringi ena kuguruka for lack of better words ringi mundu ina fujo mundu urona maundu mundu ina hura andu mundu urani ndiriri ni arona hallucination ni araiga ni arumirwo na maundu ta macio
angĩthiĩ thecwo cindano iho tũthecanaga rita rĩmwe mweri rĩ rĩngĩ nĩ athiaga akagĩa side effect agĩa side effect rĩ mũndũ ũcio rĩ nĩ tũninaga side effects na ndawa ta icio ingĩ ciĩtagwo Aten, Benhexus, indo ta icio. So what we do rĩ andũ aya rĩngĩ mũndũ ararĩ psychotic, mũndũ ararĩ mũgũkũ no ũrahũraga andũ na kĩ athiĩ thibitarĩ athecwo cindano ainũka na ndawa icio rĩ mũcaikĩ nĩkĩo mũndũ ũyũ areciria ndawa ĩyo nĩ ya kũrebia tondũ nĩ ahiana ta mũndũ mũrĩu amenyua no ti ya kũrebia. It's a prescription drug actually. Na kaingĩ yumaga kũrĩ psychiatrist. Tigitari arĩa mathome ameciria nĩo ma prescribe. Akanyita muthuri. Ndanyita muoyo. Ati ndagĩtarĩ. Speaking of dawa ici cia mũhĩrĩga ũcio rĩ. There is a time mũrata ũmwe wakwa rĩ waigaga ndahotaga gũkoma wega. For whatever reason. Mahinda makwa maingĩ ndĩrahũthĩra itekũhota gũkoma ngate. Then he was given a tab ĩrĩa anyuaga o rita rĩmwe tu hwaĩ-inĩ atua gũkoma. Akoiga rĩu ningĩ arakoma ta mwana. Agũkoma ta mwana he kaũndũ ũngĩkoma ta mwana biũ ũrĩa ndũnaigua na hanini yani we. Ũtukũ ũtirĩ ũndũ mũru ta umĩte nyũmba ũgakora ndoro nja. Tikũraire gũkiura mbura nene. Na rĩu gwaku rĩ ti flat roof iria cina shata. Nĩ kanyũmba tu kena tũmabati na nĩ flat roof kwanja gaibati. Na gũcauti wega. Mũndũ ũcio rĩ aheo ndawa ĩyo rĩ akoiga atĩrĩ rĩu nĩ aramisi nginya alarm ũrĩa thimũ ĩrĩraga nene ĩgĩgwĩta. Dawa icio no cia mũhĩrĩga ũmwe rĩu na ta ici. Dawa icio nĩ cia mũhĩrĩga mũno nĩ weka wega ndigwĩciria nĩ tũrĩ twaciarĩrĩria ndawa tũrĩenda twarĩrĩrie wega mũno tondũ although they have actually prescription drugs na by the way harĩ mwanake ũcio hehaga magũrũ rĩ nĩ ngwendaga kũgweta kĩndũ gĩtagwo Raynaud phenomenon. Raynaud phenomenon rĩ nĩ andũ mahehaga moko na magũrũ. Mũndũ ũcio wa mũhutia nĩ mũhehu takĩ na magũrũ to the extremity cia extremity no mĩonaga harĩ andũ ya mũno tũirĩtu gũkĩra anake na rĩngĩ makorwo nĩ araihu na nĩ ekwenda tondũ we managagwo nĩ andũ twĩtaga vascular surgeon. So nĩ ekwenda kũrwo tũkĩaria ũhoro wa drugs ici rĩ cia sedative drugs nĩ kũrĩ ndawa andũ manyuaga nĩguo makome. Gũkoma nĩ very important na twananĩrĩria ũguo. Dawa icio ingĩnyuo na inyuo ũru rĩ nĩ irĩ effects na effects icio rĩ nĩ either ituĩke addictive. Ona dawa ici wonaga ikĩendio gũkũ rĩ one of the highly abused drugs nĩ dawa cia toro icio the sedative. Ona by the way mũcere ũyũ andũ mekĩragĩrwo nĩ iriga rĩrĩ nĩ cianjĩtio na kũu ciambĩtie cia dawa cia toro benzodiazepines nĩcio tũciĩtaga na ndigũcigweta marĩtwa nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ dawa na mũndũ ũra prescribe amenye icio tũciĩtaga DDA nĩ dawa prescribe na no nginya imonitwo nĩ andũ metagwo Kenya Poison Control Board. So na agĩrĩirwo tu nĩ kwandĩkwo nĩ ndagĩtarĩ. Okay, na kaingĩ ndagĩtarĩ andĩkaga namba yake hau in case ũngĩenda kũmũhũrĩra na ndĩagĩrĩirwo nĩ gũcewa. Ona pharmacy ndĩagĩrĩirwo nĩ kũrelease dawa ĩyo ĩtarĩ na prescription ya ndagĩtarĩ ũcio. Atĩ actually mangĩkorwo moragio no andĩkire no prescription ya dawa ĩno yathire kũ nĩ fulani. So what happens nĩ atĩrĩrĩ ĩngĩrindi moko-inĩ moru rĩ nĩ ihũthagĩrwo ũkona andũ nĩ maracihũthĩra. Side effects imwe rĩ nĩ irĩ kĩndũ twĩtaga respiratory depression. Respiratory depression nĩ kuga atĩrĩrĩ no ĩmenyue ĩkũkomie gũkĩra ũrĩa wagĩrĩire ũkue wĩ toro. Yes. Ona tondũ tũkĩaria tondũ ĩkĩrĩ public domain rĩ ka Michael Jackson akuire nĩkĩ? Nĩ ndawa ĩno. Ona ndagĩtarĩ wake githĩ ndagĩire na cira ũmwe mũnene mũno ũgĩthoma kesi ĩyo rĩ ayathia akomaga te thieta tondũ na ndawa ici cia thieta rĩ nĩ ithia ũkona ikĩabuswo the same. Agakoma ĩrĩa ĩtagwo 444 rĩu ya ma. Nĩ 444. Yes. Na wagĩrĩirwo we ndũkananyue never ever take dawa ya toro utonetwo nĩ ndagĩtarĩ tondũ nĩ harĩ medical conditions ingĩkũgiria ũkome nĩ tondũ ti mwĩrĩ wĩna thĩna nĩ gathĩna ge thĩiniĩ. Kwaga toro actually nĩ mũrimũ. Atĩ niĩ ndirahota gũkoma. Kwaga toro nĩ mũrimũ. Gũkoma tabara bado no mũrimũ. No mũrimũ. Ta rĩu mũndũ ũngĩkorwo na kidney failure no aremwo nĩ gũkoma
mundu kona thyroid problem ndangikoma hyperthyroidism no gituika hypo mundu cia koma muno mundu kona pressure murimu wa pressure ndakomaga so nwagirwo ni kwiyuria atiriri uraga gukoma niki na ndigitari akuona ri eguthondeka problem and everything will go in place so ni kindu kiagirwo ni kumenyererwo ni twagirwo ni turieri horo wa dawa icio ni tukwenda na ni irathi nyingi tucihege athi tuciarangiririe ona tumirimu tu uraigua tumirimu tuhuthu ri ni kuri andu magiikaga muno atari murimu ate wa gukoma muno kana wa kwaga gucunga ni gukona andu ndangihota gu concentrate handu ndagika 5 nginya kamucemania atacungite na etao na copopraxis igia mundu agakura daydreaming kataya ndore thia muthenya agakoma azoka au haitu akiri mutimia wa cungaga riu kuri hindi acungite agoete gacembe gwitu agiotanegeria gacembe agitirania una rugiri ni getho gacembe agicunga biu kia magithi kumuregeria gacembe akimwaga agicoka na gacembe tugithi gukama rio twaigure aingia hurio ne gatoro ari ho rugiri ndirina gitari ndio merimu irritating waigira kanitha immediately ugabi gucunga no hindi wakinya ngari ni waigira ukambia gucunga yani handu hothe ndungiota guconcentrate wige kaundu nginya kirathi nducungire ndio merimu irritating gatiragutura but it is very very irritating ndagitari tatwire atiriri nawandiki hau ni ngwenda iga riri nguganie toro either gukoma muno uguo hyperinsomnia mutumia cio kwa mukurinu aya niguo serious tacho ngithoma horo wa sleep disorders ri ni kuri andu makona hyperinsomnia mundu kana mundu akona insomnia kuga mundu ndarakoma na mundu kuri thina ni twagirirwo na ukiaga toro ri ni tukuragia atiriri na niguo atumia rimwe magwa kaundu fani hinda ikaria gite no bucunga no ndathie toro kora by the way so mundu ucio ari na insomnia no thina wake ni twagirwo ni kumenya tondu one tiko atini toro wake ni thina wake ni gu sustain toro ucio so githomo thondeka ri ndukumuthondeka ta mundu utari toro uthondeka ta mundu tara sustain toro so you have to be very careful na never ona ndukana he mundu dawa ya toro tondu ati ni araga toro kiuria ni ati aba wewe no nginyitwo na dawa ici itari na prescription wohagwo ta mundu wina cocaine kana wina heroin kana wina dawa icio you sedative issue unginyitwo na dawa iwe tari na prescription ona airport unginyitwo nacio yenda marwa na ndagitari akorwa akiuga ni unyua akiuga na mundu ni murwaru witu yes ni anyua dawa ino ya kwaga toro ndagitari hau ni hanene harugama ni tuva wa mathako bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na ni the super lady mugure wa Karuiro akamite ya andu mugwanja riu ni thondeketwo ni kiama gia kuramataga bira bururi-ini FKF ya gutikirira mendekithia mothe mae na irabu ire nyitaga mbaru ligi ya Kenya Premier League ni marumbuyo kena marumiriro kimera kieru akira kirambikwo mweri ukite wa kanana akamite no ithondeketwo thutha wa gikaro na utongoria wa FKF na urugamiriri wa irabu ici kiroko kia umuthi guku Nairobi president wa FKF Hussein Mohamed na muikariri gite wa kirabu kia Gor Mahia Ambrose Rachel nio machaguritwo gutongoria kamiti ino amebage ni hamwe na Ruth Omala wa Mara Sugar Jafeth Munyendo wa kirabu gia Police FC na rodumwe na muikariri gite wa kamiti ya Betika Sherigi Frank Ogola akoge kirabu gia Chema muthako-ini wa volleyball kiroko kia umuthi ni maganirwo ni anyitemi matiganite kuma gicigo gia gatagati ga bururi kumakungwira thutha wa gutiriha ligi nene ya volleyball bururi-ini mari akeri makiyukia ngoga ya fedha Chema na aria kimera giki kirari kiao kia mbere ligi-ini no nene matoririo weekend thiru ni nyanake cia Kenya Ports Authority KPA ikireka-ini ria finals ritimurano ndito iria yathakirwo kiraro-ini gia Kasarani Indo Arena kwa maritwa njitagwo Helen Mutare wa Gicuru na umuthi tukire kunyita na timu ino ya Chema Volleyball Club tukimera ati twi hamwe nao muno nitukenetie ni undu wa wira wao mwega gukorwo me namba igiri thiini wa National League tika undu ro uguo riu no kio twagiuka hari ciana ici citu kumera mathie na mbere kuma encourage kumera ati ni marutite wira mwega na nitu igiki no kiambiriria gwaci nyingi ni maguthie na mbere na kuruta wira wega na gutukenia na ithuire ke itunyite ciana ici citu
tumere uguo mareka niguo wega. Anyitemi aya ni macokeirie ngatho mwambĩrĩria wa kĩrabu gĩkĩ Charles Wanyere makiuga rĩu iheo cio thaki wa volleyball kuma kĩrĩma-inĩ irĩ na kĩrabu gĩa gũthakĩra. Muthia rekodi ya mutengeri Sebastian Sawe ni hetũkĩtio nĩ kĩama kĩa mahenya thĩinĩ wa The World Athletics iria aigire hingo ihenya rĩa London Marathon mwaka ũyũ. Sawe aratonywo mabuku-inĩ ma kĩririkano kũrĩ tarĩki 26 mweri wa kana mwaka ũyũ eta mũndũrũme wa mbere na mutengeri kuoya kũguthũka marathon ya kilomita 42 rungu rwa ihinda rĩa mathaa merĩ kuona ahũthĩrire ithaa rĩmwe ndagĩka 59.3 gĩbũgũ. Ihinda rĩrĩ rĩarĩ thĩ na sekondi 65 rekodi-inĩ ya hau gabere ĩrĩa tiriro ni mutigaire Kelvin Kiptum. Oho ni hetũkĩtie ihinda rĩa mu Ethiopia Tigista Sefa rekodi ya airetu iria nayo ni ya mathaa merĩ ndagĩka 15.41. Muthia ja wa bũrũri kĩrabu kĩa Barcelona rĩu gĩtirahutĩka thutha wa kũgucia forward wa kuma Borussia Dortmund Karim Adeyemi rungu rwa ciringi birioni 4.3 mbeca baribari cia Kenya. Kandarathi ya Adeyemi ĩgũthiĩ nginya June 30 mwaka wa 2031 agĩtanywo gũthinga mwanya ũrĩa ũtigĩtwo nĩ mũgwĩmi wa bao Roberto Lewandowski. Coach wa Barca Hansi Flick ahire nyanake ĩno mweke timu-inĩ ya Germany mwaka wa 2021. Abamba mwana michezo ugo niguo iharo-inĩ gũtarie njata The Super Lady Mugure wa Karuiru gũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Omar Batistuta, supporter mkubwa wa Argentina, fanzi mkubwa. Yaweza kuwa karibu ulimwengu mzima, sio hati Kenya nzima, ambaye anajulikana mwenye timu moja peke yake. Timu yake ni Argentina tu, hana Senegali, hana Afrika, hana Europe, hana Asia, hana kokote isipokuwa ni Argentina. Na nasikia changamoto nyingi sana kwa Argentina amekosa kikombe. Argentina amefight sana katika timu 48. Yeye ni defend champion na amerudi akafika finali na akaponea yule amefunga goli moja tu. La Mungu usaidie. Unaona bana, ni mambo tu yale. Sasa ni pongezi sana kupewa Argentina, kupewa Messi na kupewa mimi. Na lau utakuwa umefunga Argentina ndio umemfunga Batistuta. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netuva wa mathako na Noro FM. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Tũrĩ oro harĩ kwaria ũhoro wĩgiĩ ndawa cia magego. Andũ aingĩ mathiĩ kũgũra ndawa ya magego mathingatagĩra oro bei, no mũndũ ndaramenya atĩrĩrĩ ũrĩa mũthũngũ ugaga cheap is expensive. Agagĩthiĩ akagũra ndawa atekũrora atĩrĩrĩ hita rĩngĩ nĩkĩ kana ingredients iria cirĩ thĩinĩ wa ndawa ĩno amu gwĩ kĩndũ kĩngĩkĩrwo na kĩage gũtwarana na ũgima mwega waku wa kanua. Koguo nĩ wega nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ shelf-inĩ ya kũgũra ndawa harĩa hothe ũragũra ũgatigĩrĩra atĩ nĩ wathoma ndawa ĩno ĩna kĩ na kĩ na kĩ nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ to ndawa wagũra ũinũkie mũrimũ ĩndĩ wagũra ndawa ĩthiĩ kũrehere kĩguni. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna eugenol ĩrĩa ĩgiragĩrĩria magego maku kwenjeka na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna mangĩ ma magego. Watua kũgũra ndawa ya magego, gũra Dabur Herbal Clove Toothpaste na nduka-inĩ ĩyo yakuhĩ nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove, there is no cavity. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Atongoria a mũng'ethanĩro rĩu marahinyĩrĩria Minister Murkomen avutwo wĩra kũrũmĩrĩra ikuũ cia andũ erĩ arĩa moragirwo hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini gĩa Karau. Gavana ũrĩa watũraga wa Migori Okoth Obado na thiriti yake nĩ manyitĩkanĩte na mahĩtia ma kũraga Sharon Otieno. Tabarĩra-inĩ ũtaũkuo mũthĩ tũkũmũrĩka kĩgĩna gĩa kĩbũrũri kana Sovereign Wealth Fund. Macio na mangĩ maingĩ mekuo tũgũthomerwo Inoro hwaĩ-inĩ mothe thaa ĩmwe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Hihi nĩ wamũkagĩra mbeca kuma nja wa bũrũri? Rĩu ciamũkĩre o rĩo kũgerera akaunti yaku ya Cooperative Bank ũtekũrĩhio ona kĩ. Ningĩ no ũrutĩre mbeca icio thĩinĩ wa ATM ona kana ũkĩhũthĩra mobile banking.
thengia ya ũguo mbeca icio watũmirwo kuma nja wa bũrũri no ciamũkĩre rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank ona angĩkorwo ndũrĩ na akaunti thĩinĩ wa bengi ĩno. Kĩrĩa ũgũbatara no kĩbandĩ gĩaku kĩa bũrũri na namba ya thiri ĩrĩa ũkwamũkĩra kuma kũrĩ mũndũ ũrĩa ũgũtũmĩire mbeca icio. Ũrĩa ũragũtũmĩra mbeca icio no ũhũthĩre motungata matiganĩte ta Western Union, MoneyGram, Transfast, Ria, Ismoney kana ũtungata ũngĩ o wothe ũrĩa mũhũthũ harĩ we. Cooperative Bank, we are you. Rĩu tũna ndagĩka itigarĩte mũgwanja mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Inooro tũrĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga oimaga thibitarĩ wĩtagwo St Peter and Anne. Tĩrĩ ndagĩtarĩ ndĩrerwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Philip akoragwo itũra rĩa Jogoo kũrĩa Mau Summit. Aroiga atĩrĩrĩ mwambe mũgeithie ndagĩtarĩ nĩ arutaga wĩra mwega. Hau nĩ hambere hakerĩ akongerera akoiga atĩrĩrĩ ndĩ mũthuri mũrata wakwa na nĩ ethũaga mũno na gũkũ thutha. Nĩ ũkoragwo ũrĩ mũrimũ arĩ kaũndũ arũme we ũngĩona Ngai kwanja mũthiĩte ũguo arũme guo atĩ kambaga kinya kahiga nĩ ciama-inĩ atĩ hena tũtutu ona mũndũ ethũĩte thutha nĩ njĩra ya kĩoro. Ethũaga atekũrora riũa riumire rĩthũe nĩ mũrimũ ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩthũa na mũndũ ũcio no akorwo agĩthũa tondũ number one rĩngĩ no akorwo na igunyũ twĩta flukeworms nĩ ikocaga mũndũ gwĩthũa na hau tondũ nĩ kũrĩa irarĩa hau ihianaga cikorwo ikĩmove actually ũngĩcirora wega rĩ microscope-inĩ rĩ ikoragwo tarĩ ũrĩa wonaga ta mũthũa. Kĩũria kĩu nĩ kĩrahutia nginya mũthuri ũyũ nĩerigitire na cumbĩ njĩrĩgĩte gũikarĩra cumbĩ mũthuri ũngĩũra na igunyũ icio ta kwahĩa itarĩ igunyũ karĩ ũkawane kanyinyi ndaikarĩire cumbĩ thikũ ithatũ ũrĩ mũrũrũ ogĩra ũkaigua kũgagatĩrwo nĩrambaga njikarĩire karaĩ tarũkenge teta wa ndukũ ici rĩ ngũkĩigua kandĩ kaũndũ ingĩongerera nĩ ũndũ wa rũciũ rũngĩ. Agwe thĩna ũgũkorwo cumbĩ ũthiaga ũgĩcokaga no sofa nĩ nderigitire na cumbĩ nakoragwo thiaga gĩteta kũu na kũndũ gũkũ nĩ mũndũ ũrongerera irio cumbĩ amenya negenania aceke ndagĩtarĩ. So the other thing rĩ no akorwo rĩngĩ especially andũ wonaga rĩngĩ mũndũ nĩ araharwo kana mũndũ rĩngĩ nĩ aromerwo nĩ kĩoro rĩ nĩ agĩa na irritation ya njĩra ya kĩoro na so rĩngĩ ũngĩa na indo twĩtaga anal fissure rĩ nĩ ũgũkora mũndũ ũcio rĩngĩ agĩthũa ona ũkore rĩngĩ mũndũ ũyũ rĩ ena fungal infection especially angĩkorwo nĩ athiginaga mũno rĩ handũ hena nduma ũrugarĩ na haigũ fungus nĩ ciendete tũnganĩte rugarĩ na nduma na wĩigũ actually nĩ kĩonaga ona mũndũ wothe tagwo tinio cross combination ya wanamume nyitagwo rĩrĩ rural areas wet and hot utabiri wa hali ya hewa utakuwa na joto na manyunyu so hiyo nayo nĩ njĩra ĩngĩ so ĩngĩkorwo fungal infections no ĩkorwo na nyamũ twĩta proctitis rĩngĩ irritation ya njĩra ĩyo so no nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩonwo nĩ ndagĩtarĩ kuonekane nĩkĩ tondũ ti normal, it's very abnormal. It is very abnormal. Ndagĩtarĩ gwĩciria no tũkinyie hau. Thaa nĩ ciathira. Rĩu tũgwĩka atĩrĩrĩ tuge ũhoro tukarutia hau
tukarutia hau tukarutia riri cumbi kani uhonagia tukarutia tocio kani uhurana na kiundu kiu actually ri ucio ni jambe njokie ngatho tuke tukanjie hau to cumbi ri ni ndawa cumbi sodium chloride ona iria-ini cumbi ndukatungana ni rwakora andu matuire Mombasa mathia maguru matheri na rwakora na huo cumbi ni ndawa iria the best ungigia ngai wiragwo salt water galo o mutumia athinjwe kwa episiotomy eragwo ikarire itagwo sitz bath SITZ bath named after German doctor Dr. Sitz na ni njega muno igucagia ni tukaria icio kwanja tondu ni ndireti njega muno na ndikiru njokie ngatho ringi ona nie wona ngikena ngiuka ri ni muheaga therapy wira witu ti kuingi guthekagwo kaingi kwagwo ri haho uhiana ta mundu wi haho eta spatula ruta hii maini kati hapo imeoza ni kuigwa maundu ebu diriru magoti tutoe tobo diriru hiyo goti haya vujia hapo urumisha hiyo kwa sababu tukate hiyo plasta haya tolea hapa kwa joint haya so njokie ngatho ni muthikiriria ni undu wa gututhikiriria na especially go take time na ithwe na tuge shwe no as again ti guthondeka is just more of a informative na educative. That is right. Thibitari itu itagwo St Peter and Ann Medical Center twi haria wahetukale waka urorete ndederu hetagwo Kamutini stage kana Bethesda Church Hope for Christ na namba itu ni 0722 150 620 0722 150 620 nitukoragwo Facebook St Peter and Ann Medical Center na tujokie ngatho ringi na tura plan a medical camp ya mahindi oneho ni gwirado ni rani a lot of coordination ya madigitari x-ray na kila kitu but we are planning gukorwo tugiteithiriria andu free medical camp no we are looking forward. Thank you muno ndagitari wacoka ugeithanie ni ngugeithania tugeithirie rendire ya mukagira mutambo ni ngumigeithia oneho ni ngumigeithia tukiri no ndu ivyo no tucokirie ngatho muno kuri we muthikiriria asante sana ngai akurathime atukinyaniria tutakuwa hapa kesho na wewe furahi day jitagwo karwimbo mukurino wa mutimio mwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira have a good evening na ni jitagwo njuguna wa irimu riu ni mohoro na njira ndaya thutha mutheri ni mukumenyithio bye bye. Inoro hwaine atongoria mung'ethaniro aria manyitaga Gachagua mbaru ni mahinyiriirie Minister Murkomen na Futo wira kurumirira ikuo cia arume eri aria moragirwo hindi ya githurano kinini kia Olkalau athiriti uria wari gavana wa Migori Okoth Obado kunyitikana na mahitia ma kuraga Sharon Otieno na thabarĩ-inĩ otauku tukumurika kigina gia kĩbũrũri kana Sovereign Wealth Fund. Unataka kupigana na kunzi, utaanzia na Murkomen. You saw by the Bible that you are going to protect the lives and property of Kenyans. The evidence adduced by the prosecution in this case demonstrated and left no doubt that the accused persons acted in concert. Kenya nĩ ĩmwe na no nginya tũtuĩke andũ amwe, ngayũkano ithire na andũ matige kũgayũkanio nĩ wanasiasa kana parties. Uniting is not an option, it is a necessity. Hatuwezi kujikomboa tukiwa tumetawanyika. Menya utale na certificate kana skills cia wira uwezi pata, lakini sasa nitapata. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitio ogeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra itheranĩte. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua augĩte mangĩkayũkia ũtongoria wa bũrũri ũyũ makambĩrĩria na gũtheria rũhonge rwa borithi ũndũ ũmwe na rũhonge rwa wathani wa matũra.
ayanire ũhoro ũcio akĩaria mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua hĩndĩ ya igongona rĩa kũririkana arũme erĩ arĩa makuire thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mĩitũ ya kĩũteti hĩndĩ ya ngahĩha cia gĩthurano kĩnini kĩa Olkalau kiumia-inĩ gĩthiru. Na ta ũrĩa Simon Ngure aratarĩria, athiriti a Gachagua nĩ mahinyĩrĩirie minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen abutwo wĩra, makiuga nĩ aremetwo nĩ ũigĩrĩrĩki wa kũgitĩra Kenya hamwe na indo ciao. Kĩharo-inĩ kĩa Olkalau Arboretum nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua anyitanĩire na atongoria matiganĩte igongona-inĩ rĩa kugĩra ũhoro James Muigai na Zakaria Gakinya arĩa makuire kiumia gĩthiru thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ andũ mehithanĩtie ũthiũ. Gachagua akiuga mangĩkaiũkia wathani nĩ magatheria rũhonge rwa borithi na wathani. Walichafua amani ni polisi ambaye walitumwa kikosi maalum na William Ruto na Murkomen ikisimamiwa na wabunge wetu, wakaangaisha kila mtu na wakaua hawa wawili, wakajeruhi watu zaidi ya 20, wakanajisi akina mama na wakatuacha na uchungu mwingi sana kama watu ya hapa. Mimi nataka niseme ni sawa. It is now clear ya kwamba William Ruto ametangaza vita na jamii. Oho augite maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa Olkalau nĩ maratũmire mũingĩ wa Olkalau ũtĩo, na oho akanĩrĩra atĩ kumania na rĩu matigũtigithĩria kambeni cia kũmũhamũrithia President William Ruto na thiriti yake wathani-inĩ kũhĩtũkĩra kura mwaka twerekeire. Ateti arĩa manyitaga Gachagua mbaru matongoretio nĩ seneta wa Nyandarua John Imethũ, mũmbunge Major Donk wa Embakasi ya gatagatĩ na Kanini Kega wa mbunge ya Afrika ya irathĩro morĩtie President William Ruto gũtigithia wĩra minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen makiuga nĩ aremetwo nĩ wĩra. There sits a cabinet secretary for goons and coordination of national terror. Hiyo ni uongo. Kama unataka tuamini unataka kupigana na goons, utaanzia na Murkomen. Kama hujatoa Nesmas Kipchumba Murkomen, tunajua hakuna siku hata moja utakuwa unataka kuondoa hawa goons. You saw by the Bible that you are going to protect the lives and property of Kenyans. Even if you are going to kill all of us, one day you have a destiny with your maker and you have many questions to answer. Oho athiriti ya Gachagua maugĩte thirikari ĩkoretwo ĩkiunĩra maitho arĩa matumũrire ngũĩ hĩndĩ ya ngahĩha cia gĩthurano kĩnini kĩa Olkalau. O rĩrĩ kũrĩ na bamĩrĩ citigĩtwo na ruo rũnene, makĩongerera atĩ mehia mao ma gũtũũra mamagithagia thayũ. You may start it in a small way and fail to contain it. Wale viongozi wanatoka hapa Nyandarua ambao ni wengi wao walikuwa wanapanga haya maovu. You don't need to kill someone for the sake of a vote. Uchaguzi ni mashindano, tukiwashinda sawa, mkitushinda sawa, but someone doesn't need to die sababu ya kura. So style up. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado hamwe na mũrangĩri wake kĩũmbe Michael Oyamo na Caspar Obiero nĩ manyitakanĩte na mahĩtia ma kũraga Sharon Otieno ũrĩa warĩ mũrutwo yunivasĩtĩ-inĩ ya Rongo. Itua-inĩ rĩrĩa rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania Cecilia Gĩthua, igoti riugĩte mwena wa thitango nĩ ronanirie hatarĩ nganja atĩ atatũ acio nĩ makuruhanire na njũragano ĩyo kũrĩa o mũndũ anyitire wũigĩrĩrĩki ngũrani. Na kũrerĩkana Obado nĩwe warũgamĩrĩire mũbango ũcio kĩmbeca, Oyamo akĩbanga mĩtaratara ya kũnyita itemi kũrĩa nake Obiero akuruhanĩtio na njĩra ya kũgeria kũhithĩrĩria wĩira wa kuonania ngero ĩyo nĩ yahanĩkire. Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Prosecution has moved its case against the first, the second and the third accused persons. Kwa ihinda rĩa mĩaka 8 rĩu cira ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, ũmũthĩ ekwĩrwo atatũ cira-inĩ ũyũ magĩthikĩrĩria itua rĩa igoti na rĩa rĩkũrekagĩrĩrio nĩ mũcirithania Cecilia Gĩthua. I consequently find each accused person guilty of the offense of murder contrary to section 203 of the Penal Code as charged in count 1. Each accused is accordingly convicted under section 322 of the Criminal Procedure Code. Igoti rĩateanĩria uge wa atĩ gavana wa tene wa Migori Okoth Obado gũkorwo atarĩ kaunti-inĩ ya Migori hĩndĩ ya kũragwo gwa Sharon nĩ kũramũthengeria gũkuruhanio na ngero ĩyo. Igoti rĩkiuga ũira wonanĩtie kũna arĩ Nairobi nĩ akuruhanire harĩ gũbanga na gũkinyanĩrio kwa njũragano ĩyo. The evidence adduced by the prosecution in this case demonstrated and left no doubt
that the accused persons acted in concert, jointly with others not before the court, pursuant to a common design, each performing a distinct role in furtherance of a criminal enterprise that resulted in the death of the late Sharon. Oroho igoti ritarĩirie uge wa Obado kwĩrĩkana nĩetĩkĩrĩte ihu rĩa Sharon na gwĩtĩkĩra kũmũhe ũteithio wa kĩmbeca ti wa ma. Ũira ũkĩonania Obado nĩathingagĩrĩria Sharon akorwo akĩruta ihu rĩu na nginyagia akĩmũtũmĩra ciringi 30,000 cia gũkinyanĩria ndeto ĩyo, ũndũ ũrĩa Sharon areganire naguo thutha wa gũcokania meciria na maitũ wao. That the first accused had a very strong motive to unlawfully end Sharon's life, to ensure that his illicit affair with her was not widely publicized, in order to save himself from possible public embarrassment. Igũrũ rĩgiĩ mwĩkũĩrwo Michael Oyamo, igoti rĩgĩkinyĩrĩria wĩteteri wake ti wa ma. Mũcirithania Cecilia Gĩthua akiuga Oyamo na ũrĩa wĩtĩkĩrĩte arĩ mũrangĩri na mũteithĩrĩria wa Obado kwa ihinda rĩa mĩaka 10 nĩetirie mũcemanio mũkawa-inĩ wa Grasa na ũrĩa waneanire Sharon moko-inĩ ma arĩa mamũnyitire mĩgwate na gũcoka kũmũraga. Ona Caspar Obiero nĩanyitĩkanĩte na mahĩtia cira-inĩ ũyũ. Rĩu igoti rĩtanyĩtwo kũheana tarĩki ya rĩrĩa rĩgakinyanĩria ituĩro kũrĩ ekwĩrwo aya. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na kwa ihinda rĩa mĩaka 8 kuma hĩndĩ ĩrĩa mũrutwo wa University ya Rongo Sharon Otieno oragirwo na njĩra ya ũnyamũ, andũ a bamĩrĩ yake makoretwo marĩ thabarĩ-inĩ ya gwetha kĩhoto gĩake. Na hingo ciothe cira wa njũragano ya mwana wao wagwetwo igoti-inĩ, andũ a bamĩrĩ yake na mũno makĩria mami wao mũciari macokaga mũciĩ marĩ na mwĩhoko mũnene wa kuona kĩhoto kĩa mwana wao kĩrĩa gĩkinyanĩirio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ igoti. Jathani Kamau nĩaramũrĩka kĩrĩro, maithori na thabarĩ ya gwetha kĩhoto gĩa Sharon Otieno kĩrĩa bamĩrĩ yake makoretwo makĩgerera. Sharon Otieno anyitirwo mĩgwate mweri wa kenda mwaka wa 2018 mbere ya mwĩrĩ wake wonekanĩte mũtitũ-inĩ wa Kodera, kaunti ya Homa Bay. Nĩ njũragano ya makirie bũrũri na gũtuthũra ndereti ya ũgitĩri wa atumia, ũhũthĩri mũru wa wabici na wagi wa ũigĩrĩrĩki. Barak Oduro nĩ mwandĩki wa mohoro ũrĩa wekorire gatagatĩ ga gĩcanjama kĩu. Sharon told me that Koth Obado, through his personal assistants, Michael Oyamo, wants to meet us. We went with Sharon to Rongo Town. We saw two men standing by the roadside. Ona thengia okorwo amwe a ekwĩrwo nĩ mathitangirwo, bamĩrĩ ya Sharon ĩkoretwo ĩgĩthingata kĩhoto gũkinyanĩrio. Kũrĩ nyina wa Sharon, mũthenya wothe kũrakoragwo na cira, kũramũririkanagia ithenya rĩrĩa rĩatigirwo nĩ mwarĩ wake. Ona thengia wa mĩnoga ya thabarĩ ĩyo ndarĩ yatiganĩria thabarĩ ya gwetha kĩhoto nginya rĩrĩa igoti rĩkarĩkinyanĩria. Thĩinĩ wa ihinda rĩu igoti rĩthikĩrĩirie ira mĩthemba ĩtiganĩte ya mwena wa thitango, ũira wa ataaramu na ndũmĩrĩri itiganĩte. Na thutha ũcio ekwĩrwo makĩheo mweke wa gwĩtetera thutha wa igoti gũtua mena cira wa gũcokia. Kũrĩ Okoth Obado ũrĩa hĩndĩ ya gĩko kĩu kĩkĩhianĩka arĩ gavana wa Migori, augĩte cira ũyũ ũtuĩkĩte gĩcunjĩ kĩa mũtũrĩre wake, gũkũ agĩkinya igoti-inĩ hĩndĩ ciothe cira ũratacũkia ikinya oro rĩothe. Nayo bamĩrĩ ya Sharon hĩndĩ ciothe cira ũratĩragĩrio kĩrakorwo kĩrĩ gĩtangĩko ngoro-inĩ ciao. Transparent and independent processes that have been finalized so that we can be able to see what has happened today. To the family of Sharon, the victims, this has been a long journey. Justice has come towards the end of it all, and we are happy that we can be able to see that the family finally feels that justice has been served to them. This is an affirmation that regardless of the gender-based violence that anyone goes through, justice will finally take place. Cira ũyũ ũrarĩ ũmwe ũrarũmagĩrĩrwo mũno gũkũ bũrũri-inĩ, ũgĩtuthũra ciũria cia mĩtũkĩ ya kũheana itua igoti-inĩ bũrũri-inĩ, ũgitĩri wa aira na ũhoti wa igoti gũthikĩrĩria na gũtua cira ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. The nature of the case has been changing, and more additional persons are being brought charged before the court with the same offense. Interference with the case is not just constructive by meddling with witnesses or with the case. It can also be affected indirectly. Na thutha wa mĩaka 8 igoti ũmũthĩ nĩrĩonire atatũ acio nĩo Obado, Michael Oyamo na Caspar Obiero na mahĩtia ma kũũraga Sharon. Handũ-inĩ Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Na rĩu tũhũkĩre riboti ĩrĩa tũkũmũrĩka na njĩra ndĩku tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na watho ũrĩa wekĩrirwo kĩrore nĩ President William Ruto wa kũramata kĩgĩna kĩrĩa kĩonganio kuma kũrĩ ũtonga wa bũrũri ta maguta, mahiga ma goro
na baita ya ũigithia ũrĩa thirikari ĩrĩkĩtie gũkinyanĩria kũndũ gũtiganĩte nĩ ũgwetetwo ta mũthingi wa bata harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri ũyũ na ũrĩa ũngĩteithia bũrũri ũyũ gwĩtiria makũmbĩ maritũ ma kĩwonjoria. Nĩ kũrerĩkana kĩgĩna kĩu nĩ gĩkũgitĩrwo kumana na kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti arĩa marĩ wathani-inĩ ona gũtũmĩrwo kũrĩha kana kũhũthĩrwo kũrĩha mathirĩ ma bũrũri. Mwandĩki Werũ wa Mwangi nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Watho wa kũmba kĩgĩna gĩkĩ ũrĩa wekĩrirwo kĩrore tarĩki 8 mweri ũyũ nĩ mũtongoria wa bũrũri ũrĩ na ikĩro ithatũ. Kĩa mbere arĩ gĩa gũteithĩrĩria kũhanda ũtonga wa bũrũri kumana na mathingithĩ marĩa mangĩcũngĩrĩria kwambatĩra kwa mathogora ma indo, moritũ ma kĩmbeca marĩa mangiumana na maũndũ ma thĩinĩ kana nja wa bũrũri. We will also be investing profits that come from investment in our very critical infrastructure like Jomo Kenyatta in the Sovereign Wealth Fund. Mũthingi wa kerĩ wa kĩgĩna gĩkĩ nĩ gũteithĩrĩria gũkinyanĩria tabarĩra nene cia thirikari. Ndagĩtarĩ Stephen Gachi, mũtaaramu wa maũndũ ma ũtonga wa bũrũri, akiuga atĩrĩrĩ nĩ ikinya rĩa bata mu mabũrũri maingĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika nĩ mathiĩte na mbere na kũhĩmbĩria igĩna ta ici. Na gĩtũmi kana muoroto wa mabũrũri ku-establish Sovereign Wealth Fund nĩ gũtũmĩra fund ĩyo ĩrĩa gũkorwo ĩkĩmanagwo nĩ Central Bank na Treasury nĩ kũhũthĩra mbeca icio kana fund ĩyo thirikari kũhũthĩra fund ĩyo kũhũra biacara kana co-invest either thĩinĩ wa bũrũri kana nja wa bũrũri ĩna muoroto atĩ mbeca icio nĩ ikahũthĩka harĩ maũndũ mana marĩa makoragwo ho, tũngiuga maũndũ mana marĩa manene. Mũthingi wa gatatũ wa kĩgĩna gĩkĩ nĩ mũthithũ wa njiarwa iria cigoka nĩguo cihote kũgunĩka na ũtonga wa bũrũri kana thĩ yothe. Wa kerĩ, kĩgĩna kĩu mabũrũri-inĩ marĩa mena kĩo nĩ mahũthagĩra, for example kĩgĩna gĩa Botswana gĩtagwo Pula nĩ kĩhũthagĩrwo kũigithia mbeca rĩrĩa bũrũri wa exploit kana rĩrĩa wenja kana wendia non-renewable minerals kana resources ikaigithio nĩgetha njiarwa iria itarĩ njiare kana iria nini nĩ makahota kũ-benefit harĩ ũtonga wa bũrũri ũrĩa wahũthĩkire rĩrĩa matarĩ kuo. Nĩ tuonaga Botswana. Kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩramatagwo nĩ bengi nene ya bũrũri gĩkĩgitĩrwo na njĩra nene kuma kũrĩ wanangi wa gĩũteti na kũrĩha ngombo cia bũrũri. Tugakiuga nĩ idea njega tondũ fund ĩyo nĩ ĩrutĩte wĩra kũrĩa kũngĩ makĩria mabũrũri 20 in Africa na mabũrũri ta Singapore, Norway na marĩa mangĩ ĩkwenda o kumanejwo effectively, efficiently, ina waragania. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatundu kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ wa Mwangi. Na kĩgĩna kĩu gĩa kĩbũrũri nĩ kĩgĩna kĩngĩhũthĩrwo wega kĩngĩteithĩrĩria bũrũri kũhota kũgacĩrithia ũtonga kana gũ-stabilize ũtonga wa bũrũri na oho gwĩthema ngombo nyingĩ, nĩ tondũ maita maingĩ tũkoraga thirikari ĩrakomba mbeca nĩgetha ĩkinyanĩrie tabarĩra itiganĩte, no mbeca icio cingĩcokanĩrĩrio na icoke ihũthĩke wega. Ngwĩciria tabarĩra no ikinyanĩrio gũtegũbatara thirikari gũtinda ĩgĩkomba mbeca mabũrũri-inĩ ma nanja. No twende kwamũkĩra mawoni maku na mendekithia maku ma ũrĩa ũngĩenda kĩgĩna kĩu kĩramatwo, na nĩ hihi nĩ maganjo marĩkũ mangĩ ũngĩenda mahũthĩke kũmatha kĩgĩna kĩu. No igua kũringana harĩa rĩu tũkinyĩte kĩrĩ mathagwo kuma mahiga ma goro kana minerals iria ciendio mabũrũri-inĩ ma nanja, kĩgĩna kĩu gĩkoyo gĩgekĩrwo harĩa fund-inĩ ĩrĩa ya kĩgĩna gĩa kĩbũrũri. Baita ĩrĩa yonekana toguo rĩu ũhoro wa kwendia shares cia Safaricom kana shares cia makambuni marĩa mangĩ kana kũrĩa kũngĩ thirikari ĩigithĩtie, kĩgĩna kĩu gĩkoyo gĩgaikio hau nĩgetha gĩgateithĩrĩria gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte iria maita maingĩ cikoragwo igĩkinyanĩrio kũgerera ngombo iria ikombagwo mabũrũri-inĩ ma nanja na nginyanagia gũkũ bũrũri-inĩ. Ũgekora kũrĩ na competition nene mũno gatagatĩ ga thirikari ũkombi-inĩ na mũkenya wa kawaida ũrĩa ũrĩ na biacara nini. Ndeto nĩ tũkũrika thĩinĩ wayo wega ona twakinya tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Atongoria mũng'ethanĩro nĩ morĩtio manyitane kĩama-inĩ kĩmwe kĩnene mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte nĩguo makahota gũtoria President William Ruto. Na nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ aikari a Moro makiuga maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnini kĩa Ol Kalou nĩ maronanirie kĩama kĩa DCP nĩkĩo kĩna uge mũnene gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, noguo harĩ bata ciama iria nini cibunjwo nĩguo kũmba kĩama kĩmwe kĩnene kĩna hinya. Na ta ũrĩa Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria, akĩrĩa acio maugĩte ũingĩ wa ciama cia kĩũteti gĩtarũ-inĩ kĩu no ũtũme kura nyingĩ ikaganio, noguo kũnyihia mweke wa ũhotani kũrĩ kĩama kĩa DCP.
mwaho wa mung'ethaniro uria utongoragio ni atongoria matiganite uthiete na mbere na gukinyiriria uguthie na mbere na urumwe aria ukarugamia muhuraniri umwe wa giturwa gia president uria ukang'ethanira na President William Ruto githurano-ini kinene kia mwaka ukite. Uniting is not an option, it is a necessity. Lazima tuungane ndivyo tuweze kujikomboa. Hatuwezi kujikomboa tukiwa tumetawanyika. I and Matiang'i and other leaders, we are sitting down to find out what is good for Kenya, so that when we elect a leader, he will act in accordance with whatever propositions we have made. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua akiuga matire na ihenya ria kwanirira uria ukarirukia federa ya mung'ethaniro, akiuga mangimwanirira riu ahota kuhurwo haro ya kiuteti ni mwaho wa thirikari mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite. Na hakuna haraka, and I want to tell you Ruto and your people, mngoje candidate atatoka huko mwisho when there is nothing you can do. Tutakufanyia vile tulifanyia Moi, vile Kibaki na watu yake walifanyia Moi, walitangaza mtu kama imebaki mwezi 2. Arumiriri a mwaho wa mung'ethaniro matura-ini makiuga gikeno kiao kinene ni kuona atongoria a mwaho ucio mathiete na mbere na kunyitanira kuona mangihota tu kwenyenya President William Ruto na urumwe wao. Nitukwenda kumera a Kenya mwena mwihoko muno nao ati no nginya magie na mundu umwe na magie na mwari umwe na matige kuoneka ta mundu arehuririe na kuriari. Aikari mwena wa Moro maugite kungikinyaniria mwaho ucio no age kuiguithaniria undu ucio no uhe mweke wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza gukayukia thirikari itena-ini ria keri mwaka ukite. Anne Wanjiku kana Kadot murumiriri munene wa United Opposition na niguria na gitio party leaders aitu makorwo na kuiguithaniria na maikare thi matuhe mutongoria umwe tondu ngucanio na ngurani icio turaigwa menacio ni iguhe chance uria wiho agatuika wa gucoka ni tondu wona mahuranira othe ni makagayania kura. Principal leaders ni matige tamaa na mare muori rekei tucokerio ithuiraia ni tukuga ni ng'ania tukwenda tona tungiikia kura na opinion iria andu magikorwo menayo kana guikia kura uria tungigeria guthurana reke matucokerie ithuĩ turaia ni matige gutwira ni ng'ania na ng'ania ni atige kuga niwe reke raia yuge ni ng'ania. Riu magithingata atongoria acio guthie na mbere na kunyitanira kuona iyo noyo njira iria ingiararamia mieke yao ya gukayukia thirikari githurano-ini handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Kungina kuo ngwataniro ya atongoria makanitha mwena wa Mombasa ni uritie atongoria guothe bururi-ini muno makiria kiuteti mahunjie thayo na urumwe wa bururi. Makiaria hindi ya mathomo megie urumwe wa muingi, ahunjia acio maugite atongoria mabati gukoragwo muhari-ini wa mbere hari kunyitithania muingi wa bururi uyu. Francis Mandi ari na uhoro ucio makiria. Atongoria ya makanitha aria magomanite mwena wa Sabasaba kaunti-ini ya Mombasa maroiga he bata muingi kunyitana hamwe na gukumithia njetukano cia undurire iria ikoretwo ikiyumiria guku bururi-ini. Hamaritwa njitagwo Bishop Dr. Paul Mwaura. Kenya ni imwe na no nginya tutuike andu amwe, ngayukano ithire na andu matige kugayukanio ni wana siasa kana parties. O mundu ni aikie kiama giake muhuko na twatungana tutungatanire wega. Marathi na mbere na gukumithia kuhuthirwo uru kwa nyana hindi ya micemanio ya giuteti makiuga undu uyu no ucungiririe ngahiha muno makiria hindi no bururi werekeire ithurano nene. Nyanake itigetekire kuhuthirwo uru na ateti matige kuhuthira nyanake uru tondu bururi tutire nongi no uyu na bururi wa hitana ukuhitanira mundu oro wothe onacio maragura ciana icio nigetha igathukie micemanio aria angi. Majina yangu ni Bishop Menza wa Kenya National Congress. Makanisa sasa na madhehebu tuombee taifa letu la Kenya kwa sababu ya kule tunakoenda si kuzuri. Kwa hivyo sisi kama makanisa tuweze kuomba kwa ajili ya taifa la Kenya. Oho maroria mbeu njithio nao matigetikire kuhuthirwo uru ni ateti. Tafadhali wale wote ambao wanafikiria kwamba wanaweza kuingia kanisani na kuweza kupiga waumini na washirika katika makanisa, hiyo tunakataa. Wafanye vita nje lakini wasiingie kwa makanisa. Majina yangu ni Pastor Jedida Caroline Kubo. Amani ni muhimu sana. Kama mama ninaongea na vijana wetu. Vijana wetu ni watoto ambao tumewazaa kama kina mama, na tunasikia uchungu tunapoona
wanatumiwa vibaya na wanasiasa, wengine wanaumizwa hata kupoteza maisha. Maroiga atongoria mabatie gukorwo muharine wa mbere kuhunjia thayu na urumwe guku bururi-ini. My name is Anne Biaki. Kenya is our country and it's a beautiful country, so we should just learn to live in peace together with one another so that this will bring promotion to our country, economic growth, stability and even a positive mindset to inner growth. Adoine ha Inoro FM kuma guku gicoine kaunti ya Mombasa ni njitagwo Francis Madi. Mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhongeire kuma kaunti-ini citu. Riu ni tuigire kaunti ya Naikuru. Anake aria makuaga mirigo tauni-ini ya Moro ni moritie thirikari ya kaunti ya Naikuru kumacaira na kumathondekera riera ria uruti wira wao, kuona makoretwo makihahithio na gwitio mbeca ni maafitha a kanjo. Tafadhali sisi kaa asola, sisi ni beba, tumebeba mizigo. Wakati wa uhuru tulikuwa tunalipishwa mizigo, saizi tunalipishwa mpaka taksi ya mzigo. Sasa mimi nabeba mzigo na 30, kanjo na anataka 20. 10 itatosha nini? Makiaria mari tauni-ini ya Moro maugite ndeto yo ni koretwo ikimahinyiriria muno riri thogoro wa muturire uthiete na mbere na kwambatira, makiuga monaga mbeca nini wira-ini uria marutaga ona thengia waguo gukorwo uri murito na wa minoga. Ninaomba Simba beba mtusaidie gold yenyewe tunaumia, mpaka chai imepanda, nyumba imepanda, stima imepanda. Aki serikali tunaomba tu hivi, sisi kama watu wa Moro tuko moja na wewe, tafadhali tuangalie. Ndeto kimurutio kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Nitugure kaunti ya Nyandarua. Ahoraniri iturwa citiganite mwena wa Kinangofu kaunti ya Nyandarua ni marutite mawoni megie uria githurano kinini kia Olkalao kiratabareirwo. Kwa maritwa njitagwo Boniface Nyumu wa Weru kuma kuria Magumu kwiri mwena-ini wa Olkalao no tucokirie ngatho ni undu uria tuonetio kwari-ini mamuno makiria ati ti mbeca tugubatara ithu twina andu hinya, andu anini tukagia hinya na tukona kwari-ini no tuhote kuoya utongoria ona tutari na mbeca. Tuonie andu aitu importance kana bata wa githurano ati indo cio githurano. Idea itu ni tuonie andu othe a Kinangop, Nyandarua and country at large tumionie ati indo ticio igatuma mundu athurwo. Ni turaheirwo mwerekera mwega muno ni andu a Karau, na no nyende andu a Kinangofu na bururi wi wothe uteki mwerekera ucio, tutigirire kura ciothe ni ciatarwo uria kwagiriire na ni ciareka na uria guikagira giti uria turenda ithui ni aingira wembe ni huyo huyo. Ngiribotera ndeto kimurutio kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Murang'a County, Metumi Ndigi Maguru ni iriku cieyumiritie kwanyu? Daniel Mwangi wa Githaiga na gwitu ni kia Wambogo na MP witu ni Kihungi, na riu ningienda kuga atiri Kihungi ni areka wega ndugutwenjera mabarabara. Ni muingi wa matura matiganite gicigo-ini kia mbunge gia Kangima ukigathiriria kuhingurwo gwa barabara cia matura macio kuria maugite ni ihuthitie mithiire. Barabara ici cia matura imuteithagia ituteithagia na kuua macani, kurehe iria ritu guku barabara-ini ici nene cia rami, no riu tuhingurirwo uguo ri ona indo citu ni ikuma kuu cigoka na kuu mbere. Oroho maugite miumiriria magetha mao migunda-ini ni ihuthite guku makiuria thirikari kugacirithia thoko ya indo iria marimaga ta iria hamwe na macani. Ni thirikari no ndimiuririe ituongere mbeca cia macani tondu turi arimi na turahinyikire ndi turaigwo no marongerera magoti. Uhoro wa iria nario tuongererwo mbeca iria twerwo ni ciringi 50 lita na tutire twakinyiri tuticionaga, tuonaga 43 tutionaga kiri kingi. Ndeto kimurutio kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Riu reke tumenye uria guikaire Uasin Gishu County. Atongoria a ikundi cia thayo kuma kaunti-ini ya Uasin Gishu mathiete na mbere kuhinyiriria a Kenya kuhimbiria thayo na matigathukie tabarĩra cia uthii wa na mbere iria ihingĩtio matũra-inĩ mao. Makiaria gũkũ Eldoret matongoretio nĩ Mĩrĩ Njoki marauga atĩ maita maingĩ nĩ gũkoragwo na ũthũkangia wa tabarĩra icio iria ihingĩtio nĩguo gũteithia mũingĩ. Unaona kama mimi sasa si mwana peace kamili. Kitu ya kwanza ni kuhakikisha hii election tunaenda isiwe tena itakuja iturudishe nyuma hata kubomoa ile miradi
imefanyika. Tuko hapa hata tunaelimisha watu katika hiyo miradi isibomolewe. Ningĩ nĩmathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria Akenya gũthiĩ na mbere gũikarania na ũrũmwe na matigetĩkĩre kũgayũkana nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩũteti. Na nĩ tũrahoya andũ othe metĩkĩre kũiga mũbano ũyũ wa thayũ, tondũ ithuĩ twĩ kũrĩa gũkoragwo hihi rĩngĩ gũkĩoneka ta gũtarĩ na thayũ, na rĩu ithuĩ nĩguo twendaga thayũ ũcio. Ĩtĩkĩrai ona inyuĩ mũtũigĩre thayũ kũrĩa mũrĩ, nĩgetha thayũ ũcio ũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ, ũkoragwo wĩ hamwe na bũrũri wothe. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmurutio kaunti-inĩ citũ. Nĩ ngatho andĩkĩtwo mohoro nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega riboti njega cia mohoro na nginyagia gũtũhunguria matũũra-inĩ twakĩmenya ũrĩa matũũra maitũ mahana. Na rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kũrika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibu sana, tũtaũkĩrwo tũrĩ hamwe. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ũtaũku wa ndeto. President William Ruto mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa mũgwanja nĩerĩga gwĩkĩra kĩrore watho wa gũkindĩra kĩgĩna gĩa bũrũri kana Sovereign Wealth Fund na kĩrĩa kĩrĩkoragwo rungu rwa ũramati wa National Treasury kana Ministry ya kĩgĩna handũ-inĩ ha Kenya. Kĩgĩna gĩkĩ kĩa Sovereign Wealth Fund kĩriumaga kũ? Kĩgĩna gĩkĩ kĩriumaga kuma thogora ĩrĩa ya wendia wa mahiga ma goro, nĩcio ĩtagwo mining, wendia wa maguta, natural resources iria ciuma na ũkũthĩ maguta, mahiga ma goro, maũndũ macio mothe, na thogora ya thirikari harĩa honeka kanyamũ ũguo acokanĩrĩrio. Na nĩ kĩgĩna kĩgayanĩtio maita matatũ, nĩ tondũ hena mũno makĩria wĩigĩrĩrĩki mũnene wa kĩgĩna gĩkĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ gĩa stabilize economy ya bũrũri, nĩgetha hĩndĩ ya kwagĩa na ihuhũkanio cia kĩwonjoria gĩkahota gũstabilize kana gũcushion bũrũri ũyũ nĩgetha ndũkae kũrika irima-inĩ rĩa mathĩna ma kĩwonjoria kana mathĩna ma kũhotomagwo ũtonga wa bũrũri. Toguo tu nĩgĩbangĩtwo ũndũ ũngĩ ningĩ gĩkĩro kĩngĩ gĩa kerĩ gĩa gũkinyanĩria tabarĩra cia bata na kũigithia ũigithia wa bata gũkũ bũrũri-inĩ. Tabarĩra iria cikũroreka cione ũguo ici no iteithie na no cirehe umithio kũrĩ mũingĩ, na tabarĩra nene ĩtangĩhota gwĩkwo oro ũguo. Hakoywo kĩgĩna harĩa gĩakinyanĩria tabarĩra ĩrĩkũ? Tabarĩra ta icio nĩgetha bũrũri naguo gethema gũkomba mbeca kuma mabũrũri-inĩ ma nanja kana ona kũhatĩkana na raia a Kenya gũkũ mabengi-inĩ maitũ ma kawaida gwetha kĩgĩna kĩu. Harĩ na gĩkĩro nakĩo gĩa gatatũ kĩa Future Generations Fund, atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩrĩkoragwo at any given time nĩ harĩkoragwo na kĩgĩna kĩigĩtwo kĩretwo Death Fund nĩ ũndũ wa njiaro na njiaro igoka, na nĩ kĩgĩna gĩkũigwo kwa ihinda iraya, na kũringana na watho ũcio ugĩte gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ 100 kĩa mbeca iria ciothe ciriumaga wenji-inĩ wa maguta, wenji-inĩ wa mahiga ma goro, no nginyagia gĩtwarwo harĩ kũiga kĩgĩna kĩu kĩa Urithi Fund nĩgetha njiarwa na njiarwa cigakora hena kĩgĩna. Rĩu tiga ũrĩa twĩragwo atĩ thaa ici mwana ũrĩa ũraciarwo nĩ ũgũkora arĩ na thirĩ wa ciringi anga 100,000 mwana ũrĩa ũraciarwo. Kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩbangwo wega na kĩhũthĩke ũrĩa kwagĩrĩire, gĩtikae kũhũthĩka atĩ gũtuĩke rĩu ningĩ nĩ kanyũngũ atongoria arĩa marĩ ũthamaki-inĩ kana marĩ ũtongoria-inĩ mona ha gũikagia gĩoko makarũma hĩndĩ ya campaign. No gĩthondeke mũthingi mwega mũno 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 atĩ ona njiaro na njiaro igoka nĩ hagakorwo harĩ na kĩgĩna thirikari ĩigĩire. Aya, na nĩguo kwĩrĩte ũhoro wĩgiĩ faida ya hihi wonjoria ra thirikari ĩkaga kana ĩkuruhanagia naguo, faida ĩyo ĩgaikio hau. Kũrĩ na ũhoro wa wĩigithia
no maundu mangiteithia muingi. Thina kiuria kinene kirio na andu aingi magiko mena kio ni uhoro wigie uramati no huthiri wa kigina giki. Ni kuramatwo na njira ya uigiririki na waragania. Ni kuhuthika na njira ya uigiririki na waragania. Haya. Tuli na kigina kingi gitagwo National Infrastructure Fund. Kigina kio kiri guthondekwo gia ukinyanagiria tabarira nene gotu iko konta faida iria cionekana kambuni ya Safaricom yendio haha, kambuni ya Kenya Pipeline yendio share iria ciakiendio haha, mbeca cikahuthika ukinyaneria igina icio kigina ta kiu. Mabũrũri maingi maria mathite na mbere ni mari igina ta icio, na ona bũrũri wa Kenya tukinyanirie ikiro cia gukorwo tukithondeka kigina ta kiu. Kiuria ni guku ni tukinyetie, ni tugite na discipline ya kumenyaga ati u ni muthithu tutikuhuthira guthi gwikana naguo campaign tora turonire indo igitoro kura Karau na gutire mundu ungiota kuga mbeca ici ciratorwo kura ciumite ha, itondu thirikari ngura ndire mugunda mbeca cio ruta magoti-ini. Uguo kira kia rogoto hana hare wewe na gabiacara kanini, we wagira indo na nja wa bururi ukari haigoti, ni ndarengwo PS1 mushara-ini mwisho wa mweri. Icio nicio mbeca cia thirikari. Rukono aiko tutingimenya mbeca iria cirahuthikire kura Karau ciraumite ku, kana mbeca cia muingi, kana mbeca cia kiama, kana ni donation, kana kiri. Ni tuli menyaga kana kigina giki noge ona gikiega na kina intention njega, no tumenye uria muramatire wakio uri kinyanagirio na njira iriku, na nigetha tutaukirwo wega ni kigina kiu, tondu tuli na ambunge ara makicireire uhoro ucio wa watho ucio wa kuhitukia na gukinyaniria na gukindira kigina kiu kia the Sovereign Wealth Fund. Twina mubunge wa kuria Mukurwe-ini ni ukorwo akiaraniria na mwandiki Tuthuri wa Mbogo nigetha atuthererie wega uhoro wigie Sovereign Fund ino ni ndu ino ifangitwo ni maundu mariku ifangitwo gukinyaniria kana ifangitwo gukushon bururi na njira iriku, na hihi muhuthirire wayo ri nurigagwo king'ang'a-ini. Andu ni marimenyaga ati ni kina kiarutwo giathie hana uguo giatigara kina. Karibu sana Muthuruti Thuri wa Mbogo, turehere mubunge John Kagucia wakiri nigetha tuteithie gutaukirwo nigetha thutha ucio ngithome mawoni ma muthikiriria arikitie kwamba kumenya Sovereign Wealth Fund ni ndu. Thengi muno no turathi na mbere na tabarira ya muthenya wa umuthi wa kana ga kiumia giki tukimurika uhoro wigie kigina kia Sovereign Wealth Fund na makiria kiria giakorirwo gikirwo kana watho uria wakorirwo gikirwo kirore ni President William Ruto kuri tariki 8 mweri-ini uyu wa mugwanja. Tukiranĩria na mubunge wa Mukurwe-ini wakiri John Kagucia agitwire hi kigina giki gia Sovereign Wealth Fund niki na gikuguna a Kenya na bururi na njira iriku. Kenya Sovereign Wealth Fund ni kigina kiambiriirio kana kirambiriirio ni thirikari gia gukorwo gikioya kana gikiungania mbeca iria irendio cia minerals kana natural resources kana utonga wa bururi ta maguta maria menjwo kana gold kana minerals yoro ciothe iria cienjagwo thiini wa bururi ni kendio mabururi ma nanja. Na kuragituika fund ino ni rabatarikana thaa ici tondu ni kuonekete minerals nyingi muno thiini wa bururi wa Kenya, including maguta maria marerikana ni mekuma kuria Turukana, na koguo nikio gukoretwo kwina bata wa kwambiriria fund iyo iria irigagwo mbeca icio na nigetha igakoragwo ikiingira thiini wa account iyo. Ni thengi muno. Na hiki kigina giki ya Sovereign Wealth Fund gikuma ku o ringi ni mbeca irauma thiini wa wendia wa utonga wa bururi, na kuria andu mamaraigua nginya mure cietagwo carbon credits ciendio ni mbeca icio ni cia gukorwo ikiingira thiini wa fund iyo, na ni kurakioneka ati fund iyo no igikure na ikorwo na mbeca nyingi, na mutaratara uria thirikari irari uhoro waguo ni uhoro wa kugayania mbeca icio imwe ithire thiini wa maendeleo, iria ingi nacio cigwo ni tondu wa kugitira generation iria igoka na kuu thutha-ini na nigetha igakorwo igiteithika ni utonga wa bururi uria wari mbere ya mokite. Ni tuonete igina nyingi iria thirikari ikoretwo igithondeka thirikari no nginyagia thirikari cia hau kabere igikorwo ikihuthirwo na njira iria itagiriire na nyingi ikaungumio. Hei kuna makinya maigitwo keheri-ini kana makigitwo nigetha gutigirira ati kigina giki gitinya korwo gikiurira na njira cia ungumania. Uria kigina giki kingigitirwo kumanagia na ungumania ni kuri maundu maingi muno marandikitwo thiini wa watho uria urarehetwo bunge, na gutuika maingi ma bunge ni raregire na irakorwo igicenjia.
tariu ndi kurari na uhoro wa kuga ati mbeca icio itireroragwo ni controller of budget na itirihitũkagio ni bunge undu gwitwo president arendaga ikorwo ikiingira thiini wa mwena wake directly iteguthie nginyagia mwena wa bunge ku approve akauga project iria ingi kwario we mwene riu koguo maundu macio marakiriho no uhoro ucio turareganire naguo ta bunge turauga no nginyagia kigina gikiingira no nginya gikahitukagira through controller of budget no nginyagia gikahitukagira through bunge ku approve na turauga nginyagia kamiti iria ciothe irathondekwo cia gutabarira uhoro wa kigina kiu no nginyanagia igakorwo ikihitukio ni bunge undu uria utarari hau mbere-ini thiini wa watho ucio urekiritwo na hihi thirikari ikota gukorwo ikibalance maundu maya magukorwo ati nirigithia kigina giki ni undu wa njerwa ciukite na kigina giki ni kirahuthika hari gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere iria irakinyanirio ni thirikari kwa ihinda riri watho ucio urauga ati kigina kia ciringi 70 hari igana kirithiaga thiini wa uthii wa na mbere wa riu kana development iria cietagwo current development needs na kumanagia na hau na kana generation iria igoka thutha-ini igatigirio 30% na thina uria uroka hau otoguo uroria challenges iria turona igiuka ni ati thirikari ni irenda gukorwo ikihuthira kigina giki gukomba ringi otoria thirikari ikoretwo igika na warora mutumirire wa kigina giki nduratigana muno na mutumirire wa kigina kiria kingi maraugaga kiretwo kia National Infrastructure Fund NIF. In fact at some point ugithoma nyamu iciri ona no wicirie ni kindu kimwe ukirora National Infrastructure Fund ino ya kwendia makambuni ma thirikari igatangira mbeca icio mbeca igacoka ningi igakorwo ikihuthirwo thiini wa bururi na hita mubunge ni maundu mariku maya urakorwo kiona ni magukorwo mari muhinga thiini wa guthondeka kana kuiga kigina giki na kuramata kigina giki gia Sovereign Wealth Fund mufango ucio wa mbeca icio cia NIF na mufango uyu wa Sovereign Fund Kenya Sovereign Wealth Fund ni irahana ta irathi gutwarana no riu thina uria munene kana no undu umwe in common wa cieri ni ati ni irakomba kumanagia na nja ati akorwo ni mureciria maguta maria mukwenja thiini wa bururi wa Kenya ta miaka 10 megukorwo mari ma trillion imwe William Ruto akauga ekwenda gukomba trillion iyo umuthi amihuthirie umuthi tukorwo tukimiriha na igoti nene kana tukorwo tukimiriha na interest nene muno na iyo ni DJM ira turona igiuka thiini wa Sovereign Wealth Fund na mutaratara-ini ucio ati thirikari ni gutumira mbeca ningi gukomba ringi makiria undu rongi naguo wina kirigana utarathi wega ni ati riria mbeca ici ningi cia twika ati ni iratanyo ni gukombwo cia kombo itironeka igitwarwo wira-ini uria wagiriire bururi urakomba mabeca maingi muno no mbeca itiratwarwo thiini wa uthii wa na mbere na njira iria yagirire koguo tukona ningi ni kurakigia na mutino munene muno wa gukorwo bururi ugithi na mbere na kugia na marima maria mbeca iraingira riu koguo maundu macio mothe no nginyagia makorwo makibalance nigetha indo iria ciendio ikorwo ikiamukirwo no pia ciamukirwo na njira iria itagiriire nigetha bururi witu ukorwo ugithi na mbere thengiu muno ucio ni mubunge wa mukuru-ini wa John Kagucia tukirunga ciegi kigina giki gia Sovereign Wealth Fund na kiria kiriumaga hari minerals iria irakendio kuma irakendio guku bururi-ini hari kigina kimwe kiria kigagwo na kiria kingi gikahuthika ni undu wa gukinyanira tabarira cia uthii wa na mbere guku bururi-ini na kuma gu kaunti ya Nyeri gicokia Moro studio ni ngetwo theuri wa Mbogo ni ngatho cia mwanya theuri wa Mbogo muri na mweshimiwa John Kagucia na ni atariria wega na atogo gukuhutiria hau mbere igina ici ciarikia national giki kia wealth na giki kingi kia national infrastructure giki gia kibururi gia kuiga na giki kia ukinyanira tabarira cia uthii wa na mbere ni irathi ikariana hanini irathi ikariana na wendi witu ni muno makiria ni uria cikura matu tuthira thina ni cigwo na nyingi ora kungiotekeka no gutika kihuthike ningi magoti ati ma muingi niguo kuongerwa magoti nigetha Sovereign Wealth Fund yoneke ati kana gutuike National Infrastructure Fund ningi ni muingi ukuhinyiririka wendi witu ni mbeca icio iramatu tondu kira kirendio kana ni maguta kana ni mahiga ma goro ciothe ni cia Kenya ni tondu nio ene bururi no mathuraga atongoria nigetha marugamirire kigina kiu ndaigua heka wara karenda kukungio guo ati kigina kiu gitikae guthurimagwo ni muthurimi wa mathabu ma muingi uguo ni kuga kingia guthurimo gutire mundu kamenya niki kiarutwo niki giatigara na niki kiingira nyungu-ini iyo ya kigina giki kia Sovereign Wealth Fund haya ndira thome ndumiriri ciganona na ihenya ni tondu mathati mega nigetha thutha ucio tuthie kwi Johnson Murithi kura kaunti-ini ya Kirinyaga tuigue naguo muingi utaukirwo atia uhoro wigie igina ici irathondekwo o gukire gutukire na hihi ni mendekithia mariku hihi magikorwo a Kenya mari namo
thutha wa gũkorwo atĩ marĩ na experience ya kuona ũrĩa kĩgĩna gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka igĩna itiganĩte. Tuonaga ũhoro wa management ya NGCDF, ũhoro wa GAF, ũhoro wa igĩna contact capitation ya thukuru ũrĩa tũmagwo. Maũndũ macio mothe icio no igĩna itiganĩte itũ nĩ mbeca ikorwo irongoreirio ciathiĩ nĩ mũigana mũna watũmwo handũ hana ũkũhũthĩka atĩa nĩ ũra distribute ũrĩa kwagĩrĩire. Haya, kĩgĩna kĩrĩa kĩũnganagio bũrũri wa Kenya ndirĩ nama atĩ no gĩgũteithia ũndũ ũngĩtiga campaign tondũ maragĩria Kenya na mbia atĩ nĩguo maiguo ũcio nĩ Paul Mwangi wa Kĩgoco kwa road. Kaheta wa kĩrũri kangĩ marauga unless EACC secures this country, ũcio gwĩciraria ũhoro wa ungumania akaga mwĩhoko na ũrĩa na mũramatĩre wa kĩgĩna kĩu gũtirĩ wĩra kĩngĩruta tondũ ica ikuhĩ tũrona thirikari nĩyo yatuĩkire oini a watho ona kũregana na mawatho ma magoti, kwoguo hatirĩ kĩgĩna ta kĩu. Nĩ Reverend Mwangi wa Kĩamũtũ yuga gũtirĩ kĩgĩna ta kĩu kĩho, gĩtirĩ ho kĩho nĩ gĩthondeke kĩrĩa ũngiuga nĩ hihi kĩrĩa ũngĩtetia nĩ mũhũthĩrĩre wakĩo, no kĩgĩna kĩu kĩa Sovereign Wealth Fund kĩu kĩho, kĩa National Infrastructure Fund ona kĩo kĩho, ciothe nĩ gũkamatho mwena ũyũ igaikio harĩa nyũngũ-inĩ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa kwarunda okorwo hena project ĩrabatara gũkinyanĩrio kana okorwo nĩ hihi ũtonga wa bũrũri noneka to kũhagũka thirikari igakĩingĩra hau nyũngũ-inĩ ĩyo. Waithĩra igĩna icio ciothe ciingĩha kũrĩ Wanjikũ magoti nĩmo mekwambatĩra etagwo Stephen Theuri kuma Kĩanwe. Kenya nĩ itũ no marĩa nyonete ngaigithia ndĩ mũkũrũ nĩ Mwangi wa Kĩarũtara studio. Aya, John Muthoga wa nyina wa Wathu kuma Kĩamatheri Gĩthumu, kĩgĩna kĩu nĩ kĩhũthĩro wega Kenya tiga nĩ ungumania tũngĩrĩ kũraihu mũno. Hau nĩ ũhoro wa ma. Kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩega no thĩna ũrĩa wĩho nĩ ungumania ũrĩa ũkoragwo kuo. Mr. Gĩthĩnji Saddam kuma Tuthu Kangema. Mathaa mathiĩte mũno, kĩnjoke mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha Johnson Mũrĩithi nake atũrehere aikaria kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga tũigue nao mataũkĩirwo atĩa nĩ kĩgĩna gĩkĩ, nĩ marĩ makĩigua hihi na nĩ mwathire kũũria mawoni mao megiĩ tondũ maũndũ mothe njugaga atongoria mathuro matiĩkaga maũndũ marĩa maramakenia kana marĩa marenda, mabatiĩ gwĩka maũndũ marĩa mũingĩ ũrabatara mũno. Hihi mũingĩ nĩ woririo ũhoro wa kombo gwa kĩgĩna gĩkĩ atĩ mwerũ maguta menjwo kũrĩa turũkana handũ ha tũmwakĩra barabara-rĩ tũrĩigaga mbeca icio harĩa nĩ ũndũ wa njiaro na njiaro igoka kana tũrĩciga haha nĩ ũndũ wona nona. Karibu sana mũthuriti Johnson Mũrĩithi, tũrehere aikari acio a Kĩrĩnyaga tũigue mataũkĩirwo nginya ha nĩ ndeto ĩno ya kĩgĩna gĩkĩ gĩa kĩbũrũri. Ndĩrenda kũnyitana njĩra ĩrĩa ngĩrĩ Mwanga Waithĩra kuma studio mwena wa Nairobi, na otoguo akorwo ũgĩtarĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria watho ũrĩa ũrakorirwo ũgĩkĩrwo kĩrore nĩ mũtongoria wa bũrũri na ũrĩa ũtonga ũrĩkoragwo ũgĩcokanĩrĩrio thutha wa kwĩrĩkana atĩ arĩa makorirwo magĩtwara ndereti ĩno thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri nĩ yakorirwo kana nĩ makorirwo makĩũra na magĩkorwo makĩũria mũingĩ. Nĩ wĩigĩtue ũhoro ũyũ wa Supreme Wealth Fund kwa marĩtwa? Mũrĩithi wa marĩtwa njĩtagwo Councillor John Mũnene, mũrĩmi wa mũcere Mwea. Ũhoro ũyũ wa president aracainire kĩrĩa bill ĩno ya Wealth Fund nĩ ndĩmĩiguĩte, no ithuĩ tũbana ta wananchi kana Wanjikũ tũtionire public participation ona gũtuĩka nĩ tũrĩigwo nĩ yathire through parliament, tũroria yathire atĩ tũtorĩtio. Wĩtagwo atĩ na nĩ wĩigĩtue ũhoro wa ndereti ĩno ĩrakorirwo ĩgĩkĩrwo kĩrore? Wa marĩtwa njĩtagwo Philip Njogu, na ũhoro wa bill ĩyo ĩratwarirwo mbunge na ĩrabĩtũka na ĩracainwo nĩ president, ithuĩ tũtiorirwe ũhoro wayo tondũ ona nĩka tũraigua maũndũ mageni, na rĩu ndĩrarigwo atĩrĩ nĩka tũgakora ona ithuĩ nĩ twendirio tũtoĩ kana nĩ atĩa kwathire. Kamarĩtwa na marĩtwa njĩtagwo Mheshimiwa Pius Njogu. Watho ũcio mũtongoria wa bũrũri arabĩtũkirie tũtianerwo na tũrona ta magatwendia matatwĩrĩte. To Kenya nĩguo ĩna mathirĩ maingĩ na no indo mũrendia mũkiuga nĩ mũraiga mbia na mathirĩ mũtirabota kũrĩha. Kũringana na ndereti ĩno nĩ gũtuĩkaga yatwarirwo mbunge nĩ mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri nĩwe Kimani Ichung'wa nĩgetha ĩbote gũteithia mũingĩ. Nĩ ũrona ta bandi ĩno nĩ gũteithia mũingĩ? Mũrĩithi bandi ĩno ndĩngĩteithia mũingĩ tondũ thirikari ĩrageria kwĩgerekania na mabũrũri marĩa mangĩ ta Norway, no ĩtingĩbota tondũ bũrũri ũyũ tarĩu marauga atĩ media assets
kana mendia minerals kana maguta petro ta ira yonekete kuria Turkana ati mbeca ici igacokanĩrĩrio kĩgo thĩinĩ wa bandi ĩmwe tũtingĩbota tondũ tarĩ mũrĩithi tũronire kĩthĩi gitũ kĩa MRM kĩa mũcere gĩkĩenda kwendio nĩ ithuĩ tũrĩ arĩmi tũna thĩna mangĩtũigĩra mbeca atĩ marenda kwendia indo citũ makiga mbeca nĩkĩ nĩ corruption marageria kũthondeka thĩinĩ wa Kenya nĩ mbeca cia siasa irathondekwo. Okay, nĩrona bandi ĩno tegũkorwo ikimenyererwo na gutena ungumania kana tukabata kuria ciuria korwo bandi ĩtena bũthĩka wega. Nĩndĩrona ĩno no njĩra ĩngĩ ya kuoya mbeca citũ tondũ nĩ ũkũririkana gũgĩtuĩka mbeca ciothe cia thirikari irĩbagwo through eCitizen na eCitizen ĩno thutha-inĩ kuigua tũraigua irarutwo trilioni 3 mũndũ akaingĩra akaunti-inĩ akaruta na nĩ andũ a Kenya mekĩrĩte kũu mbeca cia kũmarutĩra wĩra koguo ĩno no njĩra ĩmwe ya kuoya mbeca citũ na itingĩtũteithia. Ũngĩenda gwĩkwata nĩgetha mbeca ici irĩgwo na thoko president asainĩte watho ũndũ itegũkorwo ikĩbũthĩka na njĩra ĩtagĩrĩire. Rĩu thĩna wa thirikari ĩno ĩtĩtaragwo ona gũtinda ũkĩmĩtara nĩ kwĩnugia tondũ gũtĩ president kana mũtongoria wothe ũrendera andũ wega angĩtuĩka nĩ ekwanjia kwendia indo iria akorire kana ona mwana wakora indo iria thoguo igĩte wanjia kwendia indo ici marendia manyũmba ngoro nĩ Kenya Petroleum KICC kwenda kwendia nginya kĩthĩi gitũ na indo icio timo makire koguo ũcio nĩ ũkorwo wa kĩrathi kĩa igũrũ mũndũ amenyagĩrĩra kĩrĩa akora no ti kwendia. Ũngĩũria atongoria atĩa marĩa mathure makĩribitha rĩme wealth fund ĩno gũkorwo ĩkĩimplemento. Mũrĩithi wealth fund ĩno taxes iria twatinio nĩ twaro irutire mwananchi wĩra akwa nĩ mabarabara makwo akwa nĩ barabara citũ cia maeka kũrĩa ithũkĩte ithondekwo no tĩ mbeca cigwo gĩkundi icio nĩ mbeca cia kwĩyo otora meiyaga mbeca citũ cia eCitizen koguo tũtikwenda kũigĩrwo mbeca nĩ ciĩkwo ũrĩa ciĩka ciethe treasury igoka ikabũthĩrwo tuka budget tũtikwenda mbeca cia kũigĩrwo ũcio goka rĩ mwana ũcio goka nake nĩ agatinio tax yake nake athondeke kũrĩa agakora gũtekũthondeke. Ũtongo ũyũ wa mbeca icio ũngĩenda ũmenyererwo atĩa? Niĩ ingiuga ũboro wa mbeca icio indo nĩ cikare i asset itige gwikara i cash tondu ciikara i cash no ikuio itware mabũrũri ma nanja na andũ metongie nacio koguo nĩ cikare i asset mĩgũnda ĩkorwo mĩgũnda ona institution iria cigĩtwo cia thirikari wakwa nĩ ta gĩthii kĩa mũcere gĩikare kĩro kĩa arĩmi no ũboro wa mbeca atĩ indo ciendio nĩgetha tuigĩrwe mbeca ucio nĩ ũkora na nĩ ũici na nĩ ũtunyani na tũtirĩ na mwarĩrĩria tondu rĩu icũngwana nĩwe ũngĩtũtetera atĩ nĩwe linda majority na nĩ wora atonina rĩu tũna wa gũtũtetera ithuĩ ta mwananchi. Ũngĩenda tongoria meke atarĩrĩ tũrenda kwambĩrĩria gũkorwo tũkĩmenyerera ũtongo ũyũ mbeca icio ũtongo ũyũ niĩ kĩrĩa ndĩngiuga kuga nĩ ũkũiga indo mũndũ aigaga indo e mũbũnu indo ici marauga maige barabara citũ nĩguo ithũkire angorwo nĩ kĩthĩita kĩu gitũ nĩ kĩa arĩmi na indo iria nyingĩ marauga mendie mũndũ ndĩngiuga mbeca ici oneka nĩ itwarwo mathibitarĩ tũtige gwĩka marambĩ nĩ itwarwo mathukuru ciana citũ ithome maũndũ arĩa mangĩteithia andũ rũciũ na kũthondeka rũciũ rwa andũ no ti kũigĩra andũ mbia cia kũiya cia siasa tũgumaia na eCitizen. Haya na wakaigua Mwanga Waithĩra acio nĩ aikari a kaunti ya Kirinyaga ngacokeria mwarĩ gũiga studio kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho cia mwanya mathaa makwa nĩ mathiĩ mũno ngatho cia mwanya Johnson Mũrĩithi ngatho ingĩ cia mwanya kũrĩ mũthuri ũgwĩtwo Werũ wa Mwangi na Thũri wa Mbogo nawe mũthikĩrĩria wakwa nĩ ngatho cia mwanya nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno tũcemanie na ciahanda thaa 4 cia ũtukũ ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega njĩtagwo Jeff Mwanga wa Waithĩra. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku.